Rugimro wega rwa Jumamothi na ruria wetereire muno gukorwo ukiamukira na kurithio kiroho thiini wa tabarira ya kiugo kia muoyo no ndikirithia ndi wika thiini wa studio ni njitagwo Wanjiku wa Mbogo na ndina muruna wakwa haha ni giathi kiria gitu gia thaa 5 ikirukia kwihanja wega na ndagika 30 nie getika Kenya Kadeto na rucini rwega ni honokete Kristo ni mwathani thiini wakwa nawe mwiroreri wa Kiheo TV ugakigia na kanya ga gutwirorera imwe kwa imwe ceceni-ini ya Kiheo TV na oho wewe nja ya bururi uni ugakorwo ugitwamukira wega kugerera Facebook ya Kiheo TV orondumwe na live streaming ya YouTube ya Kiheo TV na ndeto njega Wanjiku ni ati ni kuri na app ya kiugo kia muoyo angikorwo mwiroreri kana muthikiriria haria na no ende gukorwo akirumirira ndumiriri ciothe twanakorwo nacio thiini wa tabarira ya kiugo kia muoyo ni hari app ya kiugo kia muoyo na nigetha mwiroreri witu ndumwe na muthikiriria ugie na app ino thimu-ini yaku ya guoko urathie hari uguo ha Chrome ukandika Kiheo TV.co.ke ikinya riu ringi ni ati ni gukorwo kireherwo hena gapopo ga gukahogo gakwire install wana wahutia hau ha install app ino igukorwo igirite thimu-ini yaku na koguo no hote gukorwo kirorera tabarira ciothe cia kiugo kia muoyo o kuma area ya mbere pio niguo na mundu akorwo akirathimwo akorwo agitarwo akorwo akinorwo na tondu twina ndungata ya Ngai thiini wa studio ri nitumunyiti ugeni na indi mwega muno Wanjiku Ngai amurathime inyuothe ndauga Wanjiku mutikire inyueri Ngai amurathime na Wanjiku ni twariega niguo Wanjiku ni twirathime na ni rathime kuma kuri cucu witu ra wathire ni rathime uguo eto Wanjiku imurathime ikana imurathime ni ndi murathime thank you Ngai amurathime ndakira rucirwo muthi ona ikiria itu na erorire itu Ngai oromurathima ni twakena muno ni guka rucini wega nigetha twarie na inyue kigo kia Ngai no muthi ndumiria kwa ni no atiriri mundu wothe ni arithu no makiria motho ugie na hinya thiini wa mwathani tondu Ngai ni ahegitagira andu ake ndumiriria goro muno o mundu wothe ni arithu na ndagujuga gutire mundu arithu undu wa mbere ugutura muturire-ini wa thi thu ni nyingi muno no makiria thu ciothe ri Ngai kiria ambiriirie ni agitagira koguo Ngai atuika ni akwendete no nginyogie na thu riria Ngai akwambararia na uthu ni ambararagio no makiria akwambarario kwa thu Ngai akwambaragia makiria nigetha hotani wake weke atia wonekane na niguo atwarie atiriri umuthi uyu turiri andu ingi ni metigirite muno thaicio na utire mundu ungitiga mwanake na andu matikaga ciana nona tene we ugetigirwo kwa neighbor ikare kwa neighbor urero kwa neighbor unywe cai kwa neighbor ure kwa neighbor umuthi ndugitigwo kwa neighbor tondu thone cio ni ciekire atia umuthi ungithi barabara ri nona tene ungerugamirie ngari no ayo lift ungerugamia ngari umuthi ucio ni wa devil hojipa ucio ni machini niguo udoke nema gutire mundu ngikuhe lift tene twanaga lift wa lift tugakuone ngari twatoko tugutwaragwo no umuthi ndungiho lift na nigo ngari ciengeire umuthi uguthi maguru kumathika nginya Nyeri maguru no gutire mundu ngikuhe na thina ti ati andu matindaga guteithia andu ni metigirire tondu gukua mundu egarure gukua mundu kumbe mwana mibango yake kumbe au kwetindo ciake ni waninwo umuthi uyu ri tene nungethirwo he mundu mbeca unengero cio mbeca tathie kwanyu nengere mundu wothe mbeca no cio kuhuthira kunjukirira no cio ukunira cio akiriguo wa mbere na muthikiririe wega wona wathina muno ri ni warogirwo nima wekire atia ni warogirwo wathina muno ni warogirwo wona watonga muno ni wahoire ngoma ni wekire atia ni wahoire ngoma wa gatatu ngwire undu umwe wona wathie kwanyu wina thina ri kana ona wina thina ri utiri mundu kwendaga asha na utiri mundu kwaragiria wona wagia indo ri ni ukayurwo ni kiuiru ukayurwo oiru ngai ne mwitei uyu no we aciari mendete ruri uri wega ni atia riu wega no uru weka uru no wega wateithia mundu no uru waga kumuteithia no ukwario niki kwire thino turiri kana weka wega kana weka uru rugama na Ngai tondu Ngai no hinya wa maundu mo tondu ono ngigeka ndu wega atia ona muciari ro guciarite ona muciari nake tamenya umuthi na gucokere gikiunda gwire last week kuri mundu kuonaga na muciari nake akigwata ngikua akoria riu nake akinyire ku atia ona ngio no githie mucii no akiona ni agioka na ugithijirwo nguko ithe tuigithijirwo
nona ringi ndagithie hindi ria we urathie ndagithie angĩigua ng'ania nĩ aroka ona umanagia thĩ ndangĩũka atũraga nothu nawe ndenda gũkuona na mũciaranĩrwo atĩa no thĩna ti kĩndũ kĩngĩ wathire hau atĩa hau wakinyire atĩa nĩguo andũ matũraga wakinyire hau atĩa rĩu ũgeka atĩa ũkaingĩra nginya mũciĩ ũmũthĩ mũndũ nĩ araria emenyereire nĩ kwenda kwĩra nginya andũ ona ũkĩrĩa nginya kwĩ mwara wa nyũkwa tarĩa wĩmenyereire nĩ ũgũkua ũyũ kĩra thumu hau no kue kare marogana naki oguo na thumu heni andu maroga ciari makoroga maithe makoraga na metainwo nao na ti kindu kingi no uiru tu na ona ko ina thina ona matira kwenda ningi ni makoregire riu ni atia wega riu ndiramenya niki rondu riri wathio ni thina ni makoregire ukorogicoka kuhanikia ona mucemanio wetu ri ndugetu oima ona nĩ kwĩrwo rĩragwo twacemaniria tũkĩhetũkia rĩu rĩ ndĩraroga mũtũrĩre wa matukũ maya tũrĩ nĩguo ngona gũtirĩ mũndũ mwega ũrĩa wĩna cio ena thĩna tondũ wa mbere nĩ ngoma wa kerĩ nĩ ahoire caitani wa kerĩ watatũ nĩ mwĩtĩi wa kana ndendaga kuona andũ wa gatano ndageithagia andũ naigua rĩu rĩu kĩũndũ kĩu gĩothe rĩ ũkaigĩrĩrwo na ndũrĩ ũru ona ndĩngĩra ndũkona ũru rĩu nũndũ wagĩaka kuo kega ũkĩhĩtũka rĩ ta mũrorerete na mwana ndwĩtĩte no mũkinyũkĩrie tu wĩnaguo mwega mũndũ ahũna rĩ mũndũ ahũna nĩ ekaga atĩa he kaũndũ akinyũkagia we heo nĩ thiraga heo tarĩu onake ngwĩre nona Paũlũ ũyũ ahũna tiga ũguo onaga akĩnjata mũndũ ũrikĩtwo cũkũ arohũna nĩ ũkũmenya harĩ kaũndũ geka hena kaũndũ gacenjia tarĩu kanda ĩno ĩtahikanĩtie rĩ ndonaga hena kaheo rĩu nĩ anjia kwagĩra Alex nĩ arahenia nĩ anjia gũcanjamũka nĩguo harĩ kaũndũ gacenjia ti kwenda kwa mũndũ ti gwĩtĩĩa nĩ kaũndũ gokaga no reke ngwĩre ona ũngĩka atĩa ndukaga kwario nĩguo nĩ gũtirĩ mũraika nĩma thĩ ĩno na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ watũra thĩ ĩno ndũgetere kwendwo na ndũgetere ũganwo na ndũgetere andũ makũine tondũ ona weka andũ wega no magakwaria ona ũkũĩ pastor mwega atĩa no ũrĩa rĩrĩrwo hĩndĩ ĩmwe ndĩrakwĩra ũgacario kaũndũ nĩgetha ũtuĩke ndũrĩ mwega ũgakũigĩrĩrwo kĩgenyo no ndĩrakuga atĩrĩ nĩ ndũmĩrĩri yakwa ũmũthĩ atĩ ũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ kĩrĩa Ngai arĩkũheaga kana nĩ kĩheo kana nĩ mũndũ ũgũtangatha nĩ kĩheo reke ngwĩre niĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenaga ndoraga ndagĩtarĩ andũ acio Ngai nĩamahete kĩheo kĩnene mũno ndagĩtarĩ Ngai nĩamendete ũkoraga mũndũ ũcio ti wanyu ona mũtitainwo aroka agakũra thibitarĩ agagũcenjia nguo agagũcenjia ndũrehota kwĩgarũra agakũgarũra na nginya mũndũ nyina igua guo gũkũnyita no nĩ ndagĩtarĩ ti wanyu na nĩ mũcara no ũgacoka kũra ona mena mũcara he kĩndũ makona kĩo thĩinĩ wao nĩ ũndũ ũcio ũngenagia mũno atĩ ndagĩtarĩ na nĩ kwenda kwĩra andũ mũndũ akorwo na ndagĩtarĩ thĩinĩ wake nĩ atiga naguo nĩ ũtige gũthiĩ gũthomera angĩkorwo ndũrĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ ndũrĩ thĩinĩ waku tigana naguo ndagĩtarĩ no tohunjia no tana mũhunjia Ngai ũgũthiĩ nĩ ũkũnoga ona ũngĩthiĩ gũthoma theology ũthome ona thoma theology ona thome mĩaka ona thome degree no thome ndũĩ nĩ ũkũnoga wa kerĩ ndũrĩ ngoro ya mũndũ ndũrĩ ngoro ya andũ ndũrĩ ngoro ya kwenda andũ ndũrĩ ngoro ya gũkua mĩrigo yao ndũrĩ ngoro ya kũigua wĩna mũrigo wao na nĩ reke kwĩre koro rĩ gwĩtwo rĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno ũrigua nginya ndũrakoma ũrokĩra tene ndũrokĩra getha tuĩke wonu mũndũ wa kwĩta atagĩra thaa ithatũ agoka akauga ndoka Ngai njĩra na nĩ maheni mwanda hoete kaĩ Ngai ikaga ũguo mũrĩithi wa mũcara no mũcara no mũndũ wĩtĩtwo thĩinĩ wake aiguaga ena ũritũ ũcio ona angĩaga gũkwarĩria andũ ona angĩaga gũtungata aiguaga nĩ mũrwaru tondũ harĩ ũndũ waga gwĩka tondũ ũndũ ũcio thĩinĩ kĩ nake ndagĩtarĩ niĩ ndĩmaroraga ndĩmendete mũno na ndĩmahoyagĩra mũno nĩ wakwa kũrĩ andũ ũhoyagĩra nĩ ndagĩtarĩ mũndũ ũngĩhoyagĩra nĩ mwarimũ mũndũ ũcio arokana wendeka kũremire nyũmba reke twarie Mawanjikũ kara gaku kamwe rĩ nĩ kau gakũremaga nginya nyũmba ũkageria nginya gũkarĩria nĩ kananire ũkageria ũkahũra gatiraigua ũgagakanio nĩ gacenjirie na mwarimũ wa mũtware ciana igana imagine na agacicenjia agacithomithia magatuĩka andũ
na ndio mtaka maria bata no ni bata mo na ginya mwarimu uyu ungi Wanjikura atumeire kana nguo kairetu nguo etarukite tamenya tarama ukarora mwarimu ngoro iyo yake ri kwa ndume ngoro ti ya kawaida to githomo na ti mucara ti githomo ni mwito ena mwito thini wake mundu ucio na ni ukona mundu ake muigura uiru na mundu ucio ndungihota urekaga ndungihota na reke ndi mwire ukigakora gitari ona ko na murwaru ri tukana murume tukana murume tondu no ko ginya na depression ni maundu mara arona alwaru ni ukire mundu wa cancer ima mundu akinyite muicho ugini ukire temetwo ni an accident aitana kame ugini ukire mutu ni mwature na riwe wa ugini aheire wasoko ko kumuna ndagitari nona ndokira murwaru wakwa ati ndagitari amutire ngoro mutire thithi na mama ukiri oirore mundu mutimio cio rutite kuma rucini ona no muragire tamenya ni ndameneke ngwire ndagitari mautira kaina mwega muno na ngai amarathime na mumahoyagire muno mumahoyagire tondu kindu kiu ngai akete thiini wao tigia kawaida mwarimu wona mwana waku mama ugathi ukaruma mwarimu twetagia muno tondu mwana ucio tika ni mwarimu nginya kemira we no aramba ni kumutakemira mwarimu amuvudiretie akamenya kunyita karamu akamenya ginya kuriago na discipline akamenya gura andu maragia agathi uguo mwana wangu agatuika mundu no we wathi ukaruma mwarimu tondu kana aku ni gaka tutige urimu tugire mandiko ine tugire mandiko thiini wa buku ya Joshua 6 nigetha tugie kiugo kia Ngai etagwo twakia nigetha riri tugatara andu thina ungi ukagira riri riu wika wi kwanyu ina niwe Ngai ambararitie ri gucoke gutwike ate ni kwakuo ucoke hindi yo ri ni hindi karuni gaku ka ngari karaumire kurakuo nawe ni ngari uragura Wanjikuru no kuno matikuga niwe urareire mundu nigetha wambarare ona rimwe ni uthiaga ukarirerwo ukona kinya ucio mucio na wina thina ndungiamba gukinya tirakwira atiriri utire kindu kiuru totoge na kwanyu gukorwo kwina kindu gitagwo premature death premature ukwirwo ni uramari ugutukana muri utire ndunganja ni reke ngikwire na ukarora micie meige andu ingi ni ona njira Ngai ni wega tondu micie meige mugikoyo Ngai akurathimite akuoya ena gutio ngiramurire one yoria kamura ciria nyumba yo yake arakire nake ukariganirwo atiriri premature death ni ya mundu na ututaga kuwa riu we warathimo ri ngikire thina waria thina nona ta windo ugakiukiaga muno kurogia mundu akue nona no watuika ni wa muria no we no kumateithia igua no aria guteithia arokete kutambeca nigetha riri ahumbirie undu ucio kurogia coka utwiki ati wewe wa ngoro eria yani ni wonire maundu kimenyera nginya nduri na maithori muthenya wa mathiko no ni reke ngikwire ndiona ona aremeka mahititi nio mariraga muno na reke ngikwire nona na jaji kugiko kwe jaji ona no ndimahoere hanini ri ni majaji tondu wakorwo nonda muthuri na mutimia mangethi kotini athuri ingi makikio nima atimia nareri muno inywe na gwetugutania hau tukora maumaka na kwaria agitutukania kana mora imeretwo mangi una rajekire unarekire ugacoka korora duka mundu kan insult ikatie innocent one ruri na mundu meo no ndone kichwa arokabeto gutahandiko ri akoneka niwe na muthuri ndaketi undu atimia reke ngwire ugikarwa andu amariraga muno ni gwitua kuri kiriro gia gwitua tondu riri ya kuhitha ndareraga kihoya akihoya ndareraga no gwakinya ni gwitua areraga ndungitiki ona jaji arenda kuiguirwo ona jaji kainya nakoda mahe ugi tondu ndingi mohirwo mari aiko jejero rire maithori aitihega we niguo mohirwo matahititie tondu riri taruki korwo we ni uriraga ri na mutu ndariraga ri ithe ndukirira mbere ya jaji one mundu ucio ni muhinyiririe taru ona kwe na hindi yo muthuri umwendairie guoya wa mukanirie nginya gukane yuriria pastor mekaga uguo ndwitoragia andu gateithia andu aingi nima pastor ri amweri umenye mundu uthia guthitanga mundu niwe wiguago ungitengera Wanjikuru gwakwa ukorwo muri inyueri uyu atengere mbere ukenjire pastor Wanjikuru wakinya njuiri ajikite na akaya kihoro na ni ndi muthikiririe kugwita
na andu anyambe kuthikiriria ri ngwanja guguthomera we nduri mundu wikitengania no omani atiriri ona niwe muhitia no ndu ni atengerire mbere nyokire gwithitanga niguo mapasta maingi mahitagia ugakora pasta kana ona kana borithi mundu wategera mbere ni iguagwo na akoneka ta ena uma eto ndo rikiona muma nyumba kwa bahati njuru ri wa mwana gukugutha na agathi kuguthuka agwa athe ko mangi nona ni anyina kuguru na ndu munete no ndu ni athie borithi kuthitanga ri niki kugiria we uhinyiririo niwe kuheo kihoto na nikuga kugatiriri ni wega tutikaure maithori kana ore wakinya mbere tuthikiriria andu acio ki miena yeri na tumenye uma tondu andu aiki mana ho nginya menjera matiaititi ona matiekete undu wata ukura mutumia na kekwire undu ungi na niki cio ndani nawe mwe na ndu wega riu ndeto cirogia kakenai riu hari mundu ndirateithia mutumia umwe ri aina kana gake na ni amuiku ona muthuri wake ri ari wa kanitha magithie makithondeka na meidi na mutumia niwe maracora na meidi na kana tondu mutumia nete mundu rume ungenda kumuhi kumuhikia agithie makiuga atiriri riu we kwenda muidi akirwo mutumia atiriri uhote kurina kana gaka no kaiguithie ukire atiriri tugigathie borithi ri ngakagwa ni gakomina baba ni akomina manjita kigenyu kiuru muno ekikwendu megagiro iganyo njuru kigenyu matakwira tiga ni ngai atetere andu maundu mamwe ndu magagiro ni moru muno rewi nika approach ro gakinio gagitaro gakikakiro nginyo gathie ukikorio ono gigacokerwo ono gikerio wathiri ati gakiro maundu gagikate na gakionio nginya practical na gagika kanako muthu ndathi guthitangu niguo gukinya borithi ri aikio thiini kuma borithi ri ni igotini mathi igotini aikira igotini no no achoka akirwa atiriri ni aheo gucirira areja wa igoti ni ngai mwega ri oni pastor Mwai gira tishagineze atiriri ni kwenda andu acio moke na ni ngumenya ma kapu iyo ni yuke moka ri ngimainga tothe ngira kana goke gitiguonaka uge wa ngai kana gitiguonaka na kana twena tishagire metha ithu atatu ngira kana kawe ndigua gatiriri mundu ndekite giko giki niguo kindu kine kia maheni no mutire mundu ngimwitikia ri ni nikuingirira ngira kana runi iri tu ni mundu mweka muno no ni baba wanyu nyaguciarite no ikwe maundu ungiaria kana wike ona baba wanyu agikana ni akana korwo tari muoyo ri no ndu waruo rwake ri ruo rugakuri no ture wina kirumi kia baba wanyu na we ona wakura ri ni undu wa maundu macio waririe mama heni ri ni magakuria tondu ureke kwira wanjuko atwarie ma undu othe wikaga muru ida weka mundu na weka maundu wamugira kigenyo kia maheni ta munyondo cio no gakuria na ndukomaga utaguthumbурite mundu kira kai wona bica yake ri ugicira ndekiri atia niki gatumire hena nie riu riria twitugutwekena kuri gikae gikonia riu gikera ndirenda ukira gira gekite no ndirakonia atiriri uria ugikondu wekire uru ri kirumi gite gigakuria no ndu ni watura guthumburaga ona we ri aikwagira baba wanyu ri ona ciana ciaku ni geko guo no itigeko tondu ndi wandu ungi tondu we no igire baba kimuria no wende undu ugikire baba wanyu ugacoka kuri ni ndari ndikienda niguo gikuria uri tajira atiriri ndeto ici cia baba wanyu ri ni agwikite uguo akenjia kurira gikira tukarire ni kwendete na ndeto ici ri ona ndikwira mundu we nini na ciguthirira na yo ndakera kanjira mujatiriri ndatweke kwirema ni ndeto ici ri ni mami werire muitu wa wira marie nanie nigetha njigirira baba ho nigetha tumatigane mami athia kahike gikira niguo ma ifiu tiro cio nikuigirirwo niguo werirwo ukirwa tanate gakindariria gikira atiriri ikoguo ndukire mami wanyu na baba wanyu natwaria mugathi goti githi mutirathi goti-ini wakinya kwi njajiri nigetha undu kana kumia thutha ri ni mami wanyu ndorio ni kirumi ka baba wanyu ni kwenda kuri kirumi ka baba wanyu acha wathi goti-ini ri wathi goti-ini ukarugama na warugama ukona iguru jaji akurie niki ukera jaji ndakwira ma ruo umwere oro wake uhoro wa ma ndakwa ni gugathira jaji no kumaka makire na gitarwa maratathi na akiuga mwana keinuke
no ne thutha wa humiliation nene muno. Very good. Tajira ni andu igana mahitukire mathina matekite. Tajira ni andu igana mahitukire ruo matari ni aige tondu wa kuigirirwo kigenyo ukiro wekire na ndwikite ukigirirwo na ndureke kwire. Yes. Andu meciragia atiriri riria weka mundu uru kana wa mwaria uru kana wa mwigire genyo ri niwe thondekera muturire ndakwira ni ukariha mbere ya Ngai no ukariha Ngai agatuma kiundu giuke ukariha either na mwana waku kana we mwene ni ukariha kana kwanyu ugatona ruo tondu riu ri urenda mundu na thina urenda ugiacae nigetha ugacire no Ngai ri ndauga atiriri aria mareragia ki no makaririo kau ne gathire wa mbogo ni ugakariha na mathikiririo na muthikiriria kuthikiriria kaundu karia wekaga mundu aturi na ruo ugatuma acae nigetha ugacire ona ni ukarira na ndukanende gwika undu mundu ngiacae nigetha ugacire kaba please utigana maundu macio no kire gukira kuruta wira wa maheni ni ugatuma urire nyego nwanyita riu riu ndu akiona ukujirite kogu kuri mundu ugucaragiria uru utaina uru na nikenda gutire mundu mwega no kore ginyora mutumia waku no kore muthuri waku no kore muciari nake no kore ginya muciari waku ndarakwendera wega arari go wahitukiire ku wakinyire hau atia riu kogu ethini wa muturo turire thone cio nyingi no kumenya na Ngai nigetha nake Ngai ukire ari kuheaga kana kari arithiega nawe agakugitaga na nikio ciugo ici ndatwari nawe nigetha umenye atiriri maundu mothe marabatara ki marabatara Ngai thiini wa buku ya Joshua Joshua 1 kwambiriria muhari wa 6 muthikiriria wakwa turathoma thiini wa Joshua 1 kwambiriria muhari wa 6 kiugo kiange gikoiga atiriri gia na hinya na umiririe nigukorwo niwe ugatuma andu aya magae burururia ndereire maithe mao na mehitwa ati ningamahe no riri we gita o kugia na hinya na umiririe muno no igweta tathikiriria ru no na Joshua mwana kiu maturaga na Musa nani mundu wa kwa Musa no tondu aturaga haria moko-ini hema-ini Ngai akiri na Musa Joshua haria Ngai agituma Musa Joshua ni araigua kogu ona Musa angiabatarire kindu maita maya ni Joshua ni watwaraga kogu riria Musa akuire ri ona atana nirete Musa atiriri ni gwenda uthure Joshua mwana wa Nuni nigetha atongorie Israeli niki tondu Ngai ni amenyete Joshua ni amenyete utaratara no ria Ngai endaga kogu ni amwendire no kindu kimwe ri Joshua tondu ni amenyaga ni ndiathite kuria muri kirima-ini ndiathire gucaria 10 commandment tutiaragia na Ngai ari na guoya thini wa muturire mundu othe ni ari guoya nanyita taru kure ondaru ona ndagwire ntukojia kuhunjia na inyuĩ ri taru uyu wanjuku uyu ri ajie kuinaina nginya Biblia kirema guthomeka ngirigwo ruri niguo akaja kuinaina nirainaina ndirarigwa atiriri uni ndandi turi kathoma Biblia hau no ruri tondu mundu ni ariguo niguo o mundu ni ariguo wake taru kwi mundu onaga kibwa kora niguo kuri mundu onaga ginya nyoka akathi arathira kamuti o mundu ni ariguo wake riu ngirio wa kariba ni ariguo ore tigirika tigirite kuri mundu kana hiringi wa mbogo ni aranjirite ati ni munini ni ariguo wa Land Rover angionire tu Land Rover kari Land Rover athiaga runguo niki no ndi aborithi ndokiwa mundu gutire mundu utari kindu kiretigagira koguo Joshua ri ni undu wa kuona Musa ni akua na Musa no ena hinya no hoti niwe maragia na Ngai Ngai akimenya Joshua na guoya no akimwira atiriri gia na hinya gia na hinya tondu kindu kia mbere thini wa muturiro wa mundu kiria kibataraga ni kugia na hinya tondu kwihoria kwihoria nikuo kugia na hinya hau ni Ngai auga hau ni andu maugatiriri kwihorie niguo no niki ugia kwihoria maundu ma mundu ngihota na andu ni mariaria uremo ni kwaria njegura kuri mundu thiaga wabici akaremo nginya kunyita macini tondu ni arithiyo ni arandetiga andu mekuga atia ndirerire andu atiriri kanitha-ini taru kanitha cia Pentecostal isia kirohori ni kinya andu mani makuga kanitha ciao ni maratigira ona atira kuga kanitha tondu riri riu mundu ni maite ni monekana ri ona matuikaine kana ni makiri riu andu othe ni mekatia ni mathuka mekwina guoya ona riu tanto mathiko-ini ri ndi mathiko-ini kuru ahujia angi kana mundu rakimenyaga wetu wa kiroho mundu gwathia gutheca andu kanitha ici muthiaga ri akiguo ura kiroho gekatia ugakiuga uguo gakunja mutingo
tugekirwo heho nagwa kwenderio guoya tukenderio guoya nigetha tuone atiriri injiri no turauta kuri mundu tha icio ndakirika gwika miujiza kwa mundu agika deliverance na niguo ndiraugire tu ni aretigira andu magatire one no maragoithia andu kuri no riri mandiko mugagia na hinya thini wa mwathani tondu Ngai ni amenyaga atiriri mauru ni mokaga ni uri kinya handu uragwo ngoro ni uri kinya handu thu ciuke ni uri kinya handu aria maguthuire magukirire ugeka atia niguo kuogakua ni kwihithoke hitha rungu wa metha ni oigaga gitandaini uriragira gitandaini tondu nwenderio guoya Joshua kirogia na ha ni ndenda kugatiriri ona ithui tutige kugia guoya tumenye uria wi thutha witu ni muhotani na ngoro ni ahotanire ri nderu ona korinda ina Joshua dikia mugetiriri Joshua ko tararikana Musa ararikire mai majira rodekana ko tararikana arikire mai maro niki uretigira niki giki niguo dikia mwiraga kogu nake Ngai amwira tigia na hinya thini wa mwathani na kwenda kwira atiriri angikoro Ngai ni ahotanagira cio ri gutire Ngai ri the same God yesterday today and forever tagarurukaga kogu Joshua ri akiroge na hinya Ngai ni Ngai wake ndakwiraga maundu maingi gitura toka kanitha kwenda pastor kwire no wakorogire niki gikuriaga niki gire ciana cia ithombe gugucoka guikare atia niguo urenda no Ngai ri andu yare mathini wa roho matiragire maundu maingi tauni Ngai ndajira maundu maingi ajiraga breakthrough ajiraga ndi hamwe nawe niguo kuhota oguo tu ndatirake ndukata maundu maingi ti oguo mwendaga ati ndi mutamburukirie ithu twenda kuheo paragraph mutamburukirio ciuria nyingi gwitu pasta tandora gwitu niki kindiaga no ni ndiragwo oguo njiragwo answer ndi hamwe nawe ajira oguo kamenda ndahotana ajira ajira ndigoconoka ajira niko tuchako niko kuhuranira ajira gutu nduge ajiraga akaita ajiraga unduge ho kaithora kanene ndakwiraga riu nake Joshua kone ni ndakwira kone ni to na Joshua ndigeje ndimoji ogiambirie kumurikania tugiajirie Misiri ndimwe karugano nigatha agie na hinya no ruweru agie na hinya ithu twendaga kurutio kuraihu haraihu na kwenjerwo na nikio riri tugiako hujia ndu magekua niguo no ni ya corona ndakwira kanitha andu ingi ni makuire ona Jesus wina ri tutiakire atimia akuru maigana na mathi na niguo niki meteketie oka kwi pastor amuhoere amuhe maguta ni hona ni uguo na ni atura ndiriaga kanitha cia mwihoko wake wathira ri agakua tuturagio ni mwihoko ona ndanakua ni kurwara oka mukamura na hinya Ngai ni roka ndogukua murimu ucio ni uguthira akamenya Ngai eki ni auga na ni Ngai ekuo no nikio Ngai atuhuthagira nikio Joshua rio gia na hinya na umiririe kumiriria no menya komenda ugo ndamwira uguturaria ri kwi mundu romiriria kamwira ru atiriri ndokinya kuhe karugano Ngai akwira uige na hinya na uyumiririe kwiyumiriria ri ni kumenya atiri ndina kio no rucio ni kagia ndire wira no ni kagia ndire na irio mothe rucio ni kagia koguo kwiyumiriria ni kumenya haria ndingihota no ndino uria wanjira ndiyumiririe uria wachira anjira ndiyumiririe ati pastor uige na hinya na yumiririe akamenya atiriri Ngai anjira aikone njira oguo ri twi hamwe nake kigo kiu Ngai tu tiga kwindo maundu maingi gia na hinya na umiririe no menya umaikire kwa kwaria nego gukirwo agekirira agekua ukumenya atia riu taru ni Ngai ria kwi mathina maingi ndaragia ria kwi mathina maingi Ngai ndaragia tani ukahoya muno ria wina ndwari ria wina thina mbeca ria ukireirwo Ngai ndaragia akira ona goka huduma au kauni kwa ndume ndaka choketoka guoguo ndimure karamuri Ngai kana akwira atiriri nitakubariki akwira nitakupea neema ruri kwa Ngai njokire unjire kana unjira neema neema handu hawe utire mathina makwa very good no ruri Ngai ri akwira kigo kiu kimwe anza akwira nikakurathima tiga na mama angi formula ni yaku formula is yours ajaga inewe winayo umenye kirathimo kiria ri nigetha gikinyanire ri kina maundu kirenda nima nikirenda uthingu nikirenda mahoya nikirenda kumurutira nikirenda kuruga migongona ni weru hau na riu hau ni andu mahitanagia atiriri ati formula niwe aja ni Ngai wow riu formula no ni hitanagia atiriri ndokire kanitha kirirwo ngari ndidagia i formula amekire atia ito ndore dancer formula kwihana atia nikionaga andu ingi kirathi mwarimu ni
kinaga jachoka kakururira Yes. I need formula. Exactly. Wewe na ni ura aja ni ura karamete. No ndo yaza ko yoire. Niguo ndirenda formula. Formula ni ndirenda. Answer ni njega. Ndirarega. Answer is good. Tondu ngiro 4 plus 4. Kana tuge atiriri. Wa answer 16. 4 dash 16. Ndu turamenya atiriri. Ni plus wekire kana multiplication ye. Kana square root. Kana square root charirie. Kana ima diameter. How no then Pythagoras theorem. Dure then shuri ga thina. No mwarimu ri. Arenda formula. Na ke kaire akwiraga answer. Formula is yours. Niko kuhe mwana. Au agire niwe na. Cheza kiwewe. Uthake tawe. Musa ndio diketerere. Nega muruta Misiri. Yes. Ndimutware bururi waka. Wakiraniro. No ahari. Hena thina wa mai. Hena iria. Hena athu. No kaitara mwira ni ukora thu. Atiriri na kaitara mwira ati ni ukumo thutha. Ngai araria kiambiriria na kirikiro. Gitagatire process. Na hau ni thina ukakira maithori na ruo. Na kurumo na kunyururio. Hau ni thina. Riu wanjuku kinyoke ndeka kwambarari uri gwatiriri. Uranya atia. Niguo maguthukire ri. Niguo makaginya nyumba mbeca cia cukuru riri. Umawe oroiga atia kwa. Ona Ngai augaga ati. Ngai arauga ati. Riu au ni ho thina. Yes. No igwa riu. Na nikio Ngai andu ake amba kamera. No igwa mwira atia. Gia na hinya. To ni amenya atiriri. Joshua wathani tikahoti kindu kinini. Joshua ni gucemania na thu. Joshua ni ugakora andu magukirire. No agia na hinya. Na wiyumiririe ni ukahotana. Koguo wahari ni wero kiambiriria. Na wero kirekiro ni ugakinyia andu bururi wa kana. Ni gwererwa rero atiriri. Agia na hinya ririkana muthikiriria wakwa kirathoma thiini wa Joshua 1 muhari wa 6 turikinyia 9. Agia na hinya na umiririe ni gukorwo ni we ugatuma andu aya magae bururi uria ndereire maithe mao na mehitwa ati ni ngamahe. Very good. Ngai niamera kwina Jordan. Asha. Ngai niamera enathu. Asha. Ngai niamera kwi Jericho. Amera ni nyumukaga. Niwe ukamakinyia. No kamakinyia. Koguo ero haha ugenda hinya na umeririe. Hari athutherwo ati ni ugatuma makinye. No ndarerwo gitagate-ini. Gitagate gikiri. Gugu ikara atia. Wapogori. Formula. Ni ho thina. No iro atiriri muthuri ucio aku agatonga inagira na honoke. Na hindi uyu muthuri kunyura nywa joy ondari kindu ona nikira ukaka thukumo riri ukarigwa atiriri magai uno gwajiri ni ugoka na niguo banire riu au ni andu matigagira Ngai hau ni andu matigagira Ngai ya gitagate giki andu mamenaga Ngai muno mamenaga Ngai muno taru kariba hikania ri kwana kigio kariba uyu kwana kigio na riu mutumia endire Ngai ndatira kanitha ndatira crusade agirire nuru agirirwo umererie agajire ai pastor no na agitagate giki nigetha mumenyane ri no nginya mathina moke no nginya no ukaririkana ni wirirwo umiririe niguo ndenda kwatiriri aikonu wirirwo Ngai hamwe nawe ri na ni akwiri ni agagwika uguo ri ndutigenda ho aja guthaka na Ngai ukendaga Ngai riu anda kutira giki ni ndacukuma ndauta mathabahu nigetha akokwira na gwitwe thire wako gwitwe gwikirumiki here wako gwitwe twarumiro irumi wako tegirwo moko moru gatagati hau ni thina ukoragwo no andu aingi haha thina uyu ri matiendaga mendaga answer turenda ni kuhaniketa guo orio answer ona korwo andu no tumbukio na ruhuho tukinyio irathimo andike niguo mendaga no nake Ngai ndahana uguo Ngai ndambatagia andu uguo gutire korwo ngiambatagia ta kwambatetie leke ngwire ndandi mwiri umuthi Ngai atakwambatia agukinyia haria ri ona ndingikuwa iguru ati ngujuga atiriri ni mwikaga ni mujagia kukuhe milioni imwe ugie wira mama ndegethie mieri iri nikagwa atakiri Ngai ni ndirenda guguteithia no wira wa mundu ndugateithie Ngai atariho Ngai atakwirite no gitumike ukoraga riri kanitha ina andu aingi wakora pastor ona kana gageta akake 10,000 niki na eu mau na thina umwe na thina kukira kana kauna ndona heo kana na besha ri kana kaheo ni ciaki Ngai ri gitumi kore Ngai ni kiriga mundu nduru wakora mundu okakuhoya kindu kamuima no ngiagoka ona ndakuhoete ukamuhe uguo niguo Ngai akaga ni Ngai watuma Ngai tiwe ai ongirwo muno ndoke muno ona legio muthire muno hari ukire thina gukira ucio no amuima no ngi ona ndari mwana thina ona no kumuona tu wa muno guo reke ngwire ndungiria kindu kia mundu
Kindu kia mundu kiria gitari giaku Ngai ndungire ndukahendio no muri ha muraka kamene mubango wa Ngai kuri ungirendire no Ngai ndanareka tondu tigwa renda itondu riri mundu kuri ungiuka nigetha akiona go hau no Ngai tigwa renda mama Ngai no mubango na ndukana ikarire gitaitire giaku ni wokiriria wow muhari wa mugwanje kuiga atiriri no riri we gita okugia na hinya na umiririe muno nginya umiririe muno umiririe muno ri ni kuonia atiriri tandu gikwa atiriri Wanjiku ma uyo umiririe mumia atiriri tikwega taru uyo tumwite prime minister Mudavadi araugire atiriri andu momererie muno mekire hinya tondu miaka eno tukabura uciohone ri kwina mathina maingi uri atingi barakuria ngoro ate umiririe muno no nikumuhekera hinya reke ngwire ndanaria uru ukino ngene arariria uru no nya gukuria atiriri haha ri no nginya ucumio ko no nginya muhinyane tukete kweta kuhinyana tukihinyane nigetha tukinye haria heke tukiu nake Joshua umiririe muno tondu riri kumiriria muno kwithi na muingi roka Wanjiku na tari uria pastor aga mundu atiriri uthi uhoe utanakinya haria kuma ri Wanjiku uhoe muno ngombe sana ukikaigwa hau ri ukamenya angaru eno rito makiria harito tiega riu eno nithi ukamenya atiriri Ngai haha ri ugu ndiru riu nimenye mathira meguka no hinyana naki hinyagie naguo hinyana namo koguo airagwo hau ndu riri Ngai ndanamwira atiru nwero no kukinyia nduri ndirama kinyia uguo tu reke kwire wa mbere Ngai ndamurie kwi Jordan na kwa Jordan ni yuraga na yuraga ndi magetha koguo magetha ria makinya ri no Jordan ni yuraga koguo na ina mamba na ndamurie na mamba kwiro theru nene ndwina nyamundiani kwina nguo thiini Ngai ni amwira bururi ucio mwerwo ri gutikaire o uguo wero kuyuki na iria kuiria ukama ngombe takuhurota ngombe icio ituagirwo no koguo kwina andu itire mwene cienene uthi kwa ngombe ciene age kuhuru ndigetha uria ukiri gutire chuki reke ngikwire iguru ria kwirwo uyu umiriri ni atiriri kirathimo kiho no yukana ruo kiri ruo koguo wi umiririe muno githi muticiaraga githi mutigia ciana kana ni umenyaga ni ukagia kana onekio thia kiriniki no hari akugia kana hari mwisho-ini ri hari nigetha goke ri heruo muno runene muno ko rutaiguanagirwo Wanjiku ikira hinya uyu umiririe ke akue kingine tu kamoja akue ati umiririe ta huya ringi ni jura mwira tiga gwetuko ya niathi tiga inegene ni gutuma mwana noge tigitiwa nini we ndi uiguite gukua tindika turingi ndagitari ndi kwenda na ndigaciara ringi ni kwenda nginya ngomeo ni gugucia riu mathina macio mothe mokaga he mundu nikio Joshua no ugacoka wakena kire urendaga kiruo giki nikio kiingi na gicacaga muno gikiumwo ni rwimbo rumwe na muindo cio ni angenagia muno ainaga atia kahua karosi jeruthiga ni kega muno no kamera gathi meiguaine koguo githi gugatua ri taina eni atene jigiro ihowa ithakanie ni muthamaki muhunjia wanjiraga murutiga gutengerera maundu eterera Ngai na ni madirikanaga kwi mahua maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndiamenyaga very good nona igwa riri ta imagine karosi nona karosi kana gaka ino nĩ mĩigua urenda gugatua no guthecwo niguo kau gathaka nigetha gakinye hau ri makeruo ruingi kinya nona uci nigetha rugame guona gerugamaga rugamaga na miti wake niri magirwo wa gatatu ni thecaga mundu no ni uma kindu kiega thini wa mathina ni hokai okagira hau hena ruo ni hokai ona na nikio Joshua uyu
umererie muno no gena hinya muno umenyagirire gwika maundu mothe o ta uria watho utarie uria Musa ndungata yakwa agwathire wikage ndukanagarũrũke na mwena worio kana na womotho utige nigetha wirwo ndukagaruruke ri uracirwo urakora ki nigetha ndukagaruruke kwire ha ndukagaruruke taru atiriri uthio mami wanyu mwira ati mami muthuru wakwa moru muno ona huraga ndakwira ati Wanjiku taumererie ndokome ku one wamenya rohe uringitwo mama nginya ndo haheo uramenya mateso marai namo ndakwira we umirerie roko na ndukaume ku ati na ndukaume ndakwira Wanjiku wakwa ngire wanyona hari ona ngomuri agimari goko ndo itathina ona ngingorire thiete koguo nawe umire umire au nio urero atiriri ni uguthecwo ni muigua no ekarosi keha kaua kau nigetha gakinyire ri ni muthece ni muigua umireria tu guthecwo na ndukihugure mwena kana mwena thuchieho koguo ni kaini guthura thako atiriri ugucemania na andu megugutamura uigwe to gucoka thutha kata ni kwirora gugu ni kai ona ngo tutirwa hari kai ndangiamuri ni ukuhurwo atangiagethire ona yo ngirwa atiriri tangitwaria mari umuthi twarie twi ha wirwa atiriri Wanjiku miaka ingiri guka ri nginya cia ndukona gia guthomithia nginya kuya mwe ndugekira ndugukua ni ugukua nginya kuja nduguhinja ni kuhinja wiru githina kiria gigukaga ndinagwa ona kiri gukua mbere wirwa miaka iri ri yeterera hari kana wirwa atiriri undu ucio uturaga wetegerera ri wetere miaka ingi 10 no gwikia mo ndakwira ona Ngai angigwa guo ri guti muhonoki angikora agahoya mwaka wa kanana gutire muhonoki angikora gutire muhonoki angikora angigwa guo gutire muhonoki angikora thino ahonoki othe maiko mathirite rau Jesu uga atiriri era twatiriri tuge Ngai ruoke atumone nginya rera-ini auge Akristiano ndaugire negoka thutha miaka 2000 na ni yathirire na ndaugire goka ta muici na undigo kata muici goka thutha miaka 100 twatharia ingiyama tajira tiriri urakimenya daroka lekekenya ma urakimenya daroka yugo goka undu kana gothe ndawika koru ri kana we ndawika ri ugwika ndiragirerio niki ukerira ngakirira rucio ukerira yatire goko mwiri ndio tukahonoka ndakwira guo ni goko ngi riu nikio Ngai ona Jesu nikio gwire goka ta muici andu batimenyaga atiriri ndira twambe tuikirie na mwiroreri undu mwe na muthikiriria na matire we ungirwo Jesu ndaroka umuthi ri ni ati uguo wendaga gwika ngika kana no uthie na mbere na guthinga ndakwira atiriri kwanza gacara njikiria kira kuhuruka ndakiria ndakwira uma mbere ya Ngai nginya arona na microphone ya matwa mathani agocho gutire kwikondo honokio gutire ono mwe kege turubanga mature tondu ni mera kumenya ni ta muici ugoka honokio honokio na ndimwe ndagirio guo ndigere metereka mangiaga kwirwo uguo mangai mangi guothe tondu nachoka merwa atiriri agoka miaka thutha miaka 100 na inyuĩ nĩ ngũmũhe mĩaka andũ nĩ ndamongerera mĩaka maikara mĩaka 105 ndakwĩra mĩaka ĩyo 100 tigĩyo 5 nĩ ya kũrĩa 100 tambe tũthiĩ break mwiroreri wa Kiheo TV guku kwagirire kwagerana ngakihoka ati ni urathie na mbere na gugitaukwo iguru rigie ndumiriri icio ciothe twinacio no ririkane ati mahunjio maya no ukorwo kirumanirira na mokurumirira app ya kiugo kia muoyo thie haria thimu-ini yaku wandike kiugo Kiheo mwena wa Chrome wandike kiheotv.co.ke na kuma hau ni ukureherwo button yandikitwo install uhihinye button yo ya install na ni gukorwo kigwatira app iyo ya kiugo kia muoyo thiini wa thimu yaku ndugathie kunene ni tugukorwo tugicokereria ririkana ndumiriri ciaku kugerera 22913 no ndathie na mbere gukorwo ngiciona ni undu uriku ucio we ungika ungirwo ati Jesu ni atira guka na ihenya ta muiciri ni ati uguo we ungika utoire werireirie yako kana kura turacokereria ino ni ceceni ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku.
barabara-inĩ ya Thika Superhighway Roysambu hakuhĩ na TRM. Nĩ nyũmba thaka ya Jewel Complex, nyũmba ya kĩrĩu ya biacara njake na mwakĩre mwega na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na kamera cia CCTV nĩ hagĩke kũndũ guothe nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio ona makĩria. No wambate na wĩikũrũke ũkĩhũthĩra lift kana stairs. Kũrĩ na underground parking no ũtheri mũiganu gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩrio gharama ya thitima, na no kũrĩ na standby generator gũtigĩrĩra wĩra waku ndũnatharario nĩ wagi wa thitima. Gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 kĩa nabathi nĩ irĩkĩtie gũkomborwo, na nabathi iria nini ndigaru no ihũthĩke ta mawabici, mathibitarĩ, gym, boutique, cosmetic shop na nyũmba cia wonjoria ũngĩ o wothe. Thogora wa ũkombori nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa mũhuko waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere nyũmba-inĩ ya Jewel Complex kana ũhũre thimũ kũgerera namba ici. Njĩtagwo Joseph Muiruri na ndoka gũkũmenyithia atĩ rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa kiugo kĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩtwo Skiza na njĩra hũthũ mũno ya kũhihinya *837*197#. Mũini rĩu ndũkae gũthiũrũrũka rĩngĩ ũgĩetha studio ya kĩrĩu ya kũrekondera nyĩmbo ciaku o hamwe na kuoerwo video, tondũ Sefix Media twĩna macini cia kĩrĩu cia gũkũhũrĩra nyĩmbo o hamwe na gũcunga mĩgambo wega. Hakinya nĩ kuoya video, nĩ ithuĩ tũtongoretie na kuoya video theru na cia kĩrathi kĩa igũrũ. Nĩ tũcokaga tũgakũhe motungata mangĩ mothe makoniĩ wĩini waku ta Skiza, YouTube ona promotion ya nyĩmbo ciaku. Mweri ũyũ wa ofa nĩ tũrakũhe discount ũtangĩtigithia, ona marĩhi maitũ tũkamahũra ithanwa nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩheo gĩaku. Buku ofa yaku rĩu mweri ũyũ ũtanathira. Tukoragwo o haha Gĩthũrai 45 igũrũ rĩa Kasmat Supermarket room G20, na no waranirie na director wa Sefix Media niwe Jose kũhĩtũkĩra 0714692442. Uka Sefix Media na ndũkerira. Uri muharĩrĩria wa magongona ona kana mũrĩ kanitha na nĩ mũrabatara indo cia kũhunjia ona kana cia kwanĩrĩra, Smart Search Limited nĩkĩo kĩhonia gĩaku. Smart Search Limited nĩ nduka wa wendia wa indo ciothe cia kwanĩrĩra kana cia kĩhunjio, magĩkwenderia microphone mĩthemba yothe hamwe na stand ciacio. Speaker cia ikĩro ciothe nĩcio full range, mid range, bass na monitor speakers hamwe na stand ciacio. Ona ningĩ no marakwenderia indo cia kũina nĩcio keyboard, guitar, drum set, violin, oro ũndũ ũmwe na generator cia mĩthemba yothe. Makoragwo Nairobi, Kamae Road kũrigania na Lucky House. No aranirie na Smart Search Limited kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0720 046 100 kana 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Tũcokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kĩheo TV harĩa hothe ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera, tũgagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ na tũgakĩhoka atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũrathimwo na karibu sana. No wega ngoro ngĩkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndukũ citũ cia gũkorwo tũgĩkũria kura ceceni ĩrĩa wendete mũno makĩria, ceceni ĩrĩa ĩrakinyia ũhoro wa Ngai, ceceni ĩrĩa ĩhotanĩire thĩinĩ wa Kuza Awards. Ririkana atĩ ndũmĩrĩria yaku kana kũvota ndũrĩ kĩndũ oro nakĩ ũgũkorwo ũkĩrĩhio.
is absolutely free of charge. Na uria ugukorwo ugika niguo kuvotera session iria iwendete ya Mwangaza wa Neno FM, Mwangaza TV, Rodumwe na Kiheo TV. Ukuoya thimu yaku uthie haria hakwandika ndumiriri wandike kiugo kuza utume kuri namba 15601. Yes. Ukuoya thimu yaku uthie haria handumiriri wandike ritwa kuza utume kuri namba 15601. Yes, aririkana nigetha ukorwo ati ni uravutira session ya Mwangaza TV iretayo National TV iria wendete muno makiria ni iria twikite ogunithiria wa muturire waku. Oya thimu yaku ya guoko thie haria wandikaga ndumiriri nguhe wandike kiugo kuza kuuza etigo KUZA igiki gya ku abukudu utume ndumiriri okuri 15601 adiri besha oro yothe igukurege kurega nigetho thie na mbere kuvutira Mwangaza wa Neno FM etayo regional radio iria igutaithite ne kugunite muno makiria no taguo gwika thie haria wandike ndumiriri nguhe wandike kiugo kuza utume kuri namba ya 15601 maita maingĩ ota uria ungihota nigetha session ino ituike ya kwihotanira na mundu arikia kwandika ndumiriri o hena ciuria urakorwo kiurio kuguo uri ukiuria kia FM andika Mwangaza wa Neno FM uri ukiuria kia TV andika Mwangaza TV ona kana Kiheo TV. Yes, na weka uguo wothe uhotani okuma kuri we na nigetho tukinyire ithuothe tutuike ahotani na ni ngatho ni guthie na mbere na gwika guo tukuririkanie thiini wa Kiheo TV uthie haria uguo ha Chrome ukandika kiheotv.co.ke ni gukorwo kigira na app haria uri hotaga gukorwo githikiriria no kirumirira mahunjio mothe ma kiugo akia moyo na ndakorwo gikunyirwo ati hatire na adverts ci haria uguo hatire he kindu kinogagia mundu kwirorera app ugieterera kwanja program urenda igire ukakora hena indo nyingi muno irakorwo ikihituka hau uguo hatire kindu ta kiu nigo ni kuga ati we na app ino ri o haria hothe ungikorwo ri na program iria urenda gwika recap ati tugite ati hindi na hatire na kigiririo ro giothe kiri kuhingaga kana gikahuthira ihinda riaku ati ndugukorwo kirorera program atorio kwendaga koguo andu ni mathie na mbere na ku download undu mwe na ku install app ino no yo ri huthagira hindi ri urathikiriria wathie kwa Mwangaza wa Neno FM haria ugo ha Chrome ukandika Mwangaza wa Neno FM.co.ke wa install app iyo uri tuthikagiriria ona hindi ria wenda wa menyuge itu niguo na app ino kahotithia mundu angikorwo ni wahutukirirwo ni tabarire iyo ukagia na kanya ga ukorwo kimiona ringi yothe uria yari na riu ri ni twacokereria ndugati ya Ngai tukunyitwo genio ro ringi mtokena muno ona ini gwira andu aitu umeta kuza mavoti awards na maandike Mwangaza maandike Kiheo na Mwangaza wa Neno FM inyuothe andu a Jesus wina ni mureki muno mungivoti nyothe ahujia mwiri andu anyu tugiko twina mbeo imwe na ni mekuvoti ona ine kuvoti muthe kuvoti maita 50 tondu ni kunyandikira ngiuma thie voti nigetha ngondo wa mbere na nigetha ona ni ri tugikahotana ni muhotani twahotana wi muhotani tondu ukihunjagiria andu ino na muthenya wa Sunday niguo deadline tariki 28 niguo deadline kamera mavoti makaikora thimu kamera 40 ona nikuwa ujameru mafuti muthenya ucio kure thimu ndareka ithatu ija tuvoti nyatuke na bemu good ohotani ucio ni witu kuma kuri Ngai no wajuko ni toigwa ucio yes mundu omiririe na ndauga atiriri thavari no korwo Ngai ni aturaga uria gugathie ri andu ingi ni mora niguo ono kumonokete mutige komuri honoku niguo mutige komuri honoku niguo no nyui thina ni gukorwo ati tutiui niri no tinya tuikare twihari auti oruka yekirie nigetha riri tukagia na guoya ati indingithie hingo na hau gathie jehanamu hau ni tutikagira niko tumatutukano andiki matura na Ngai koguo Joshua ri Ngai ni amenyaga ni gucemania na mathina maritu muno mambara magukirirwo kwina Jorodani kwina Jericho ni meguthiururuka kwina maundu maingi mari mbere yao no Ngai ndamwirire maundu ma mothe ni wikatia amendewe ni ugakinya andu bururi-ini wa kiraniro na ni ukautuma magae migunda no dia na hinya na umiririe muno tondu ri waga kumbiriria maundu mara ucemania namo ni maritu niguo ati umenyagirire gwika maundu mothe o ta uria watho utarie uria Musa ndungata yakwa agwathire wikage tondu riri
Musa ni ambite kumwatha na akamwira atiriri Joshua ndukaume ngai-ini wa Ngai Joshua ndukanatige mathani ma Ngai Joshua ndukanahitirie Ngai ndukanatigire andu koguo maundu macio mothe ri Ngai ni ndakumwira uguo erirwo ri no nginya wike taruo mothe ri andu ikikiragia marathimo ri makanagio ni ndukata ya Ngai makona maundu mao ni mundu wa kawaida ona Ngai ndagu thiko jida gwira andu makimakiwa atiri Ngai ndaragia mauga Ngai ndaragia etu andu ni mamenyerire wa mara mari na maundu maingire matiwe Ngai ni aragia na andu ake na Ngai ure waragia ira ono muthi ni aragia taruo no muthi ke gwire ri wanjuko gwi andu Ngai ndaragia ri githi ndurota na andu kahanika akirega yukoragiria Ngai erege na njira nyingi Ngai no akuonie kioneki na gutware akuonie kiundu ugweka ndore ndungata no undu ucio thutha thiko nini ukahanika kana ukona kindu urona ndronire kindu kiumirite ta nyumba ikihia no na ndu nahoya ukaumira kana ukona mundu agikua ukakuhoya no ni Ngai urakwaragiria Ngai ni aragia na thamiri ciaku kana thamiri ya mundu ni mundu wa thiini tari mundu wa thiini ukimuraga ri thamiri yaku ri ona gende kwa dina ndage kani nawe taru twaria mari urwathi utuko kaigua nywire ni kana ni aburu kana uri bara andu magutire ndege uma nyoka ukaigua kindu njwire yokira kana hauma mundu uma hau ukaigua njwire akatia hindi yo nikaigwaragia nawe arakumeithia atiri ndukahituke hau ni ugukua no ungi uragathamiri umira ati ni ndiramaka ona njwire yokite ne nguthie ukinya mbere manga yuko ni ngoiga iteki ugage na ni nguiguireire ni nguiguite njwire yokira ndamaka njoka ndaigarekia ndiyihuriye niki yukorwa Ngai ni aragia andu na njira nyingi no andu matimenyaga Ngai nwarie na kiroto nwarie na thamiri yaku nwarie na maandiko maandiko maturathoma ri he muturateithia he mundu Ngai uraria he mundu taru he mundu urero uyumiririe thini wa maundu macio muturahitukira ri ni uguturi ni ukuhituka na ni ukona hotani koguo Joshua kirwo anyite mathani nigetha arugame na uthingu arugame na Ngai na arugame na nora Ngai arenda nigetha hotani weke atia wonekane ndukanagarũrũke mwena wa urio kana wa umotho utige nigetha ugiage na ugi maundu-ini maku handu hothe haria urithiaga ciugo cia ibuku riri ria watho itikanatige kwario na kanua gaku no makiria ni ugeciragia mohoro macio muthenya ona utuku nigetha umenyagirire gwika ota uria uhoro wakwa utarie uria wandikitwo thiini wario niguo gukorwo wega uguo mithiire yaku nigatuma ugacire ona ningi ni ukagiaga na ugi maundu-ini maku no neba ayo neba oni ule thafari ndihana formula ero kundu guku ndugatige mathani ndugatige Ngai waku ndukanemere mehanano ndugathie uthondeka Ngai cia hayago ni baba wanyu ura Musa akwira ri rugama guo na wona rugama guo ri ni ukagacira koguo no nero ni akakatia no nigetha ugacire ri hano nginya urumirire ki formula ila mwalimu wako heire warumirire nayo ri nyukona njega koguo ni kugatiriri iguru ria mathina mothe ri tarugama na Ngai no hote ndugeka atia nyukonekana tuthie Joshua eki Joshua 21 tukuingira thiini wa Joshua 21 43 uguo niguo Jehova akiheire Aisraeli bururi ucio wothe ehiteire akira maithe mao ati ni akamahe nona riu kirano ni gakinya Joshua ni erirwo na riu nario kirano kia Ngai amerire ri makiheo nona ni meriru matigetigire Ngai ni akamahe na riu yakinya kwe ndugetigire ri ni emenya kiria kuhe Ngai akwira na kuhe mwana mwana ucio Ngai ni amwe kuria Ngai akwira na kuhe wira Ngai ni agitagira wira ucio Ngai akwira ni akuhe ngari Ngai ni amigitagira agikorwo ni ukurumirira uria Ngai areka atia ni arenda oru ni kuma njira cia Ngai taru andu aya Joshua ni erutwo ri nona Ngai ni amahe tondu Ngai ndaheranagia thina ni mahitukira ndirarega thina ni tukuhitukira no tutikaregenyuke bara tukuhitukira ni tugukirirwo ni tukurumwo ni tukuiguru igenyo no mane atiriri no tugatoria na tukagacira au ni ukitire atia tikire hau tikana ha process ya botigane nayo matire process ini matire mabango-ini wa Ngai ni komo maigite gatagati ona andu acio tumari matutu ajetwo ri tumaiga tutuigitwo ri
tumathina tutuigitwo ri ti Ngai aca nĩ caitani ũroka gũkweheria nĩgetha ndũgakinyanĩre wĩ mwĩrĩre mũndũ othe mwĩrĩre nĩ arĩ mbara mũndũ othe wĩna kĩoneki nĩ kĩrĩ mbara mũndũ othe wĩna kĩoneki nĩ arĩ mbara mũndũ othe mwĩrĩre nĩ arĩ mbara wĩrĩrwo kaũndũ tahoya mũno tondũ nake ngoma akoragwo arũgamĩte harĩ ndũrathiĩ kanitha ũkerwo nĩ ũkũgĩa kĩndũ ũgacoka ũkora mũcirika kwĩrĩa atĩrĩrĩ ona werwo rĩ nĩ ndĩrona atĩ ona niĩ no nderĩtwo imani yaku yagĩthirĩra hau ona gĩage gũtiga ndondeke wabunjwo imani nauma nĩkĩo Joshua ndũkehũgũre tondũ nĩ kuuga mĩgambo akĩrwo Joshua andũ acio ũrakora rĩ mahana marimũ andũ acio rĩ nĩ mũndũ nene nĩ mũndũ kwanye mũndũ ciarĩ bũrũri ũcio cianaga marimũ ta imagine wĩrĩtwo nĩ ũkora marimũ na wewe igana toguo na igana kwende Joshua matũmĩra rĩrĩ na Karebu na magĩtũmwo na andũ mathiĩ gũthigana andũ 12 andũ 10 rĩ macoka merire Musa atĩrĩrĩ ndakwĩra kũu tũtũmire kũu bũrũri nĩ mũthaka no andũ a kũu nĩ maigana marimũ ndakwĩra andũ manjia kũinaina atĩa kũinaina ũguo atĩ ithuĩ tũmonire ũguo nda citũ ciaihũra maĩ rĩu nake Joshua Kalebu akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ Musa kũndũ kũu nĩ kwega nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkwĩgwatĩra no wona kwĩna andũ mona thũ nĩguo haha thũ rĩ nĩ mona koguo na kũraringana na muonere wa mũndũ tondũ aya nĩ monire na maandĩko makuga atĩrĩrĩ nake Musa nake Ngai akĩra Musa acio othe makua ngoro gũtirĩ ũgakinya we wona nĩ ũkũhotwo wona nĩ wagũthira nĩ ũgũthira no ũngĩona nĩ ũgũtoria no ũgatoria ũguo pastor nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa moritũ rĩ tũgatiga kuonaga moritũ tũkona ũhotani wa Ngai nĩ kuuria atĩrĩrĩ nĩ atwĩre anza no tũgũkora moritũ manene nĩ ũgũkĩrĩrwo nĩ ũkũrumwo andũ nĩ makauga hihi wanjikwo hana na nĩ andũ history wendo tiga kwanja history njũru yandĩkagwo makũĩ history haya na ũtĩ mũtare history kwĩ ndĩmwe na ndakenda ũru andũ makĩandĩka ka history ka deputy president ari deputy makiuga na deputy witũ rĩ nĩ ndĩrario president Ruto ũrĩa wĩho thaa ici ona nĩ arĩ mũtimia na nĩ arĩ kana ona nĩ atigire kana kau makĩnja ũkĩaria ndakarũmbũyagia Ruto akiuga reke ndĩmwĩre mwana ũcio nĩ wakwa na nĩ ndĩmũthomithagia na nĩ ndĩmũteithagia history yathirire hau bakĩaririe rĩngĩ tondũ andũ macaragia ka history na rĩngĩ gĩkũrĩa ũtibũtara history Deno. Gũtirĩ mũndũ tarĩ tene wake. No munini kariba niko kanini haha. Kana history ndito mũno gaka. Kakorira kahikaniri. Ona hatiakire ũhiki. Gũtirĩ mũndũ tarĩ tene wake. Na tene wa mũndũ nĩ mũndũ. History nĩ njũru. Na gũtirĩ mũndũ tarĩ kĩ? History. Yes. Na andũ ingĩ merete history. Matindaga ũrĩa ũkinyĩte. Matigĩria tu nĩ hũjagĩria andũ. Matigua nĩ hoyagĩra andũ kĩroko. Matigua wajikoga agatogoria ingĩ mpaka kena. Machiragia kaũru. Arĩ kũrĩ andũ anyu. Ũmũthĩ mangĩrwo mandeke kaũru gaku. Mangĩ ona ũkĩrutwo nguo ta hutwo njaga. Ona no ũrigwo no ni ũyũ. No ni. Tondũ andũ mangĩ aya no wachukua tuonaga tutiramũĩ ũguo ona kiuga atĩrĩ ona wachukua kĩrĩ boy girlfriend yakwa na arenda gũchoma na gũchoma na nĩ mahende history nĩ ceragio no mane atĩrĩrĩ ndũkanamakio nĩ history no na rũgano rũrũ rũroka nĩkĩo Joshua ndũkarore mwena na ndũkarore mwena ũrore mbere no unyite gĩcigo gĩa Ngai kweri nĩguo ũmane atĩ we nĩ ũgakinya na andũ aku nĩ magakinya na kĩranĩro nĩ makahinge agĩtigana ho na nĩnda kwĩra andũ akwa ona mathĩna mamekwo ta rĩu rĩ tũngĩaria marĩ atambiria hayo maraugĩte gũtirĩ mbura na rĩu ndĩrathiĩ na gũkũ ndĩrakora nginya Kĩrĩnyaga mbembe na gũkũ mwena wa Mĩrũ mbembe yagĩrĩte na irio andũ mekũgetha mwaka ũngĩyakinyĩria kũngĩa gũka kĩndũ kĩũru memenyi andũ mekũgĩthire magwĩtĩkia nĩkĩ tondũ rĩrĩ Ngai ndonagũra andũ monaga tarũ andũ marona uchumi nĩ mũru kwĩna thĩna thirikari ĩrokire kana mathĩna no Ngai ena mũbango no nginya ona ũngĩgakinya handũ age kũhũrwo rĩ ndũrĩ hamwe na Ngai ona thirikari ĩgũrarumio hatarĩ Ngai yaku nĩ Ngai kũu ndarĩ yaku ndĩngĩrumio kũrĩa wonaga andũ makenaga Ngai ndarĩ kuo no nyita rĩu rĩu bũrũri nĩ makinya meka atĩa
nimegwatira thoma ati na riri matu muhari wa 43 ogwo niguo Jehova akiheire Israeli bururi ucio wothe ehiteire amaithe mao ati niakamahe na umakiwigwatira gutuika wao na makiutura nake Jehova agigituma maikare mahoreire na ndwere ciothe maikare magaceire mienda yothe yani Ngai wona akuhe kiria ona yani niwe tukagira mathina na reke kwira niku juga tiriri waga thina mwisho ni ukarira niguo tareke kwire na reke nyambajarire haha na athikiria kwa neroria kwa mathikiriria muiritu wothe kana mwanake agigakonira bango iki na ni othingu oiki wothingu otakatifu no ikio wage bara uthonindo na bara ginya mbeca ni ciekuo ukore maundu mothe ni magira ona ginya ceri amene yothe ni yega ona rugamiri mena mbeca cia nguo na ona ginya irio ni njega ginya ni mokire oiki au atire oiki ai atire akiri Ngai gutuma ti Ngai kumakiria tukiinaga ngekinya ku ngore makometio nu atiriri ti Ngai ugitumite makire reke kwire kafaruo rwakiambiriria ukira rwa muthia riri ukona ginya kihiko ginya mwanake uwe mwanake mutikujwa guthumburire ginya wali to kuguruka arakwira ni no ginya ugurire nguo wakaigwa ginya ona gwitu wenda gutara ngiri 20 ni ndwi ginya ni gotiga nawe makagona coka no ginya coka ringi na ringi ndaranga ini wega ati thie imoke mukihuhaga honi wega ndaranga ini wega hena Ngai hau ni ukona rio kona maundu muthemba gaciire ono gigakira uguo ona uti mundu rakuruma ai tikwega kwena thina atuika wajiko ni hanaheragwa when the deal is too good think twice nuona Joshua mai tukira makora ginya joro ne ihurire gicere cia kora kiria iya itune ne furukite ici ni thu makora gutire mai ginya mahotire no igwaru mundu mukinyagia makera Musa tucokie kure waturutire no nakwe tore kwero ni tukue no na mathina macio no ri Joshua ndo ni Ngai nyite ciugo ciakwa na umiririe bururi ucio nderire Israeli ni we okamakinyia na riu ni makinya na makihorera magikinya ku makiheo kiria mereirwo makiheo makigacira na magikara mahorerete tondu Ngai riria wahitukira mathina na maruo na kunyorurio na kumenwo ni ukinyaga hindi ya Ngai gukuhoreria ati na gutiari mundu ona umwe wa thu ciao wahotire kumetiria Ngai arogocwo gutire tamenya riri ukarira mwisho kwina gikeno niguo riri ukarira ni ugakena hindi imwe riri ukana maundu me maritu ni ugaka hara ni ugakena no riri ukono gaciire tondu gutire mundu gacagira miaka yothe niguo acha ndugacagira ohota gukarikia uru Jesu itu githida thimu tharabaini no ria mucio githida rekia na matuini haleluya ngatiguo no ginya mutharaba tukue niguo nigitha twakua tugacoka gukena ona nikotira gwatiriri twarika kuma uko tugathie paradise twathie paradiso kore hoke twathie kore hoke niki wariho ugathi kore hoke niki ugathi kwa wariho matuini na ndwa ya Israeli mathina mara mahitukire weroini mathina kuhorwo ni thu ni macemagira andu metagwo Edoma makamana ugwitu mutikuhitukira makinya kundu irima-ini magathiruka thiko 400 handu ha thiko 40 no nyita marathiruka ku matura kumathirukaga niguo maundu macio mothe ri Ngai akireka mari thina ndo makinya muci wa kiraniro magikinya makihorera na makigacira na gutire thu one mwe muhari wa 45 kwa njera gatiriri egotire undu ona umwe wa maundu mega ona ko na kihiko riu na kihiko ikairitu le muria na kiugumi na miaka date hau kina thina tutarangaini wega na hau ni ugakena ko handu ugakena womiriria muno kina womiriria muno tamia ni ugakena mani ugakena taruri ndoke ndakakinyai no ndikinyai no daraka mathina marahitukiria muno mathina madahitukire kuma ndaciarwo na riu matire mathira no ni njui nigakija winaga ruria rwa heniri nduraga ndeyuragia no yugathirari tamenya ndiage hurukite na ngari hurukite tareke kuria tiriri
we ndurakinya uguo kario uhurukite utako wapi ajira ona gitoka kira gitoku muno ri tauti yake gwire nona president witu nona mangana gira katikaka ndarakoma ima na hidio tweciragia ati akinya kuria gakomaga na iratu ndirakwira atiriri ndirambo munyo kidogo ai gatikaka tikega ahijite nore ciria wakinya kuo ni uguo wakora mirigo ya andu mathina ma andu ukamagirira ki ciendaine ciaku na wewe na maku tataru kwendere ticiakire ci ata thimu-ini ya prayer-ini yake iwe ndu makamwe mathina ugiakagwa ni akwita ugiakagwa na ni teacher ona akujeria ni no gukua ugiakagwa ndake teacher akahinjai ngemura ke kwire we ugo tiga makiria ugukua moyo nyanya rĩaku wagia indo mathina mangĩ magwa mwena ũyũ ndirauga atagatĩrĩ niĩ nĩ ndathimwo nĩ Ngai ngĩo ndĩ Ngai ndathimĩte no rĩu ũkinyaga hĩndĩ wakora kĩndũ kĩngĩũkĩra gĩkũringa ngoro ĩgatuĩka nĩguo rĩu ũkwendaga kũrĩa rĩ irio ciothe igatuĩka maĩ ũrathiĩ kũrĩa ũkerwo biacara yaku na gũkũ kanjũ nĩ cioka ũgatiga ũkamba gũthiĩ ũgacokia maĩ no rĩu harĩa kĩrangenia atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa maũndũ mega marĩa Jehova oigĩte atĩ nĩ ageka nyũmba ya Isiraeli utaigana kuoneka maundu macio mothe mahingirio mothe naigua riu Ngai arogocwo ati Ngai akuhe akwira ni ukagacira akwira ni agakurathima Ngai no kahingia Ngai ndari maheni ona korwo ni ukuhuru ona korwo ni andu magukirire ona korwo ni mandike maritwa na magwikirwa magwika wĩũmĩrĩrie mũno na ndũkehogore mwena na mwena ona hujia ahujia rĩu akĩroho nĩ ndĩmũkuĩte ngoro ndigũkua ngoro hujia biũ mahingire kanitha mahingire ũyũ na matirathiĩ mũcirika matirathiĩ nĩ kũmaka reke ngwĩre homba nĩ makoiga nginya speaker cicokio thĩinĩ rĩrĩa andũ ona andũ maũndũ mokĩra rĩ niĩ nĩ ũkorwo na hinya mũno niĩ ngĩmenyaga atĩ hĩndĩ ya mũndũ wĩtagwo Herode ona hĩndĩ ya Herode akĩrĩo Jesũ aciarirwo hĩndĩ ya Farao akĩrĩo Musa aumĩra nĩguo hĩndĩ ya Dario akĩrĩo Danieli aumĩra nĩguo o hĩndĩ yothe nĩ kũgĩaga mũthamaki kĩũndũ gĩũkaga gĩa gũkũrũnda no nĩrĩo Ngai oyaga mũndũ wake rĩrĩa ũru woka nĩrĩo Ngai oyaga mũndũ wake rĩrĩa Penina okĩrire akĩnya kũnyũrũria Ana mwana akĩoneka no guo rĩrĩa Saũlũ okĩrire na akĩanjia kũhea mĩhianano nĩrĩo Daudi aumĩrire koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maruo nĩrĩo Ngai okagiria wake no na maũndũ mamekuo kũrĩ ndungata irokĩra kwĩ andũ mararathimwo kwĩ andũ megũtonga kwĩ andũ mekũgĩa kĩbari kwĩ kanitha ikũihũra na iria ingĩ ciĩna guoya ihingu nĩguo koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mathĩna mokaga kũrĩ arĩa atheru mathĩna mokaga kũrĩ arĩa athingu mathĩna mokaga kũrĩ arĩa merĩirwo mathĩna mokaga kũrĩ arĩa mena kiugo kĩa Ngai na mwarĩkia gũka Ngai nĩ aumagĩria wake kũrĩ andũ maraumĩra rita rĩrĩ thĩna wa mathĩna maya mothe kwĩrwo kwĩna ng'aragu andũ megũtonga korona ĩrokire andũ maratongire nĩguo wega mũno kwanja akimagirira gicagi akĩtigwo kĩendia nĩgetha akĩhinga biacara ũngĩkiuga ndikũhinga nĩ ndĩthiaga kwenderia andũ waru ndĩmatwaraga mĩrango-inĩ online andũ mathiaga online magatwara nginya waru magĩtonga rĩu mena makari no ngĩakĩhinga akiuga ndendainũka kũrĩ guo orehagwo waigua cinũke rĩu haha nĩ hagũkĩgĩa na ũũgĩ kũrĩ guoya waiherithia kĩũndũ gĩũkaga gĩakĩra andũ guoya maraikara mũciĩ nĩgetha mathire nĩngomũbangĩte Ngai akorwo wĩ mwĩrĩre nĩ Ngai ndũgakorwo ũtarĩ mũhingĩrio andũ aya mahingĩrio maheo bũrũri wao magacĩra na maheo ũgitĩri mwathani arogocwo na ciĩranĩro cia Ngai iria merĩirwo ciothe maũndũ mothe mega ikĩhinga ona niĩ ndakĩgĩa na hinya rĩu gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra takwĩra atĩrĩrĩ haha anega nĩguo ndigota kũnja nganga tũkahunjia hĩndĩ ĩngĩ tũrakigua rĩu twarekereria wega nĩo twarekereria reke tũrekereria we anega handũ na mbere tũngĩarora Juthubu acha reke tũkaria hau rĩngĩ ũndũ haha nĩ ũka wega mũno reke tũkaria reke tũkathoma ũndũ rĩrĩ
nona andu aya ni ati magacira wona hindi no wokirirwo vio Wokirirwo biũ. hindi no ruo rwacaca nake ngai arakwira wikire hinya na uyumiririe yes na wona maundu ni maritu Nĩguo. wathie mwena ugathecwo One. wathie mwena Ĩĩ, ugathecwo gwaku kwega wathie nĩkũ. mwena uyu ukarumwo wathie mwena uyu ukanyururio Yeah. wokoria kago gwakwa ni kwega niku Ĩma. niona kwende njuragia rimwe kwende maundu mokagira Ĩĩ. oya mwena ni ngai ukambia kuina nduria wa yirima uko wapi Mungu wangu hindi ori agakira ya no ria mucio akanjira atiriri wiyumiririe ni hamwe nawe ndi hamwe nawe oguo tu ngamenya kindi kwagira Gĩthithi gĩgathera. ndakwira ndirakwira andu atiriri Yes. ona nakerona mathina macio mwina mo riu marauga riu ngai riu chumi ni muthuku pastor Rĩu kwanja rĩu. riu na tukamucera tikega ndayumiririe Rĩu ngai mũtu agoka ati cukari rĩu ona tũrambi kũnyua ndubia tukunywa nduvia ũkĩndũngĩgũrĩka cukari ndũragũrĩka ona gaturungi niko kega ndo ndĩranyua gaturungi ona ni cukari umeko wa gaturungi no thutha wa kamundu kauri kau thutha kathina kauri Yes. ngai ni aroka Amen. na ngai kiria gutuhe tikia maithori irathimo iria iroka ti cia maithori hau ngani hega visa iroka ti ya maithori amen mwana ũroroka ti wa maithori amen nyumba iroka ti ya maithori Amen. ona ngari ti ya maithori Ĩma. nĩ korwo ngai akuheire ngari tene ũngĩagire gakari ka ciringi 100 gagũtinda gakomete barabara haraica One. no wagweterera Wetereire ciana cia na gũthecwo na ũka magũrũ ũgathecwo nĩ mĩigua Ĩma. ũkaigua nginya mahiga nĩ makũhingire nginya kĩratũ ndakũrathi gĩgathira gĩkageirima ima ngai nĩarutaga andũ kũnene ati process no Ngai irituhe nĩarutaga andũ no kũnene. unyitirire haria ha muico Ngai nĩarutaga andũ niki kũnene. ndakwĩra akwirire atĩrĩrĩ niĩ kwĩrĩ twathiaga kanitha-ĩ rĩu rĩ munyaka mũndũ ũgĩthiĩ kanitha ĩngĩ na kanitha ĩyo ndĩkĩragwo na iratũ rĩu ndakena thogithi ciakĩrĩ magaida ndabitirwo nginya thogithi nyingĩre magũrũ tondũ magũrũ nĩ maranunga tiga kũnunga ĩya mbere gũtarũka rĩu reke ngwĩre thĩna thina nĩ mũru rĩu twakĩrwo atĩrĩrĩ gũkũ rĩ yario process gũkũ no nginya tũrute iratũ tũingĩre rĩu ningĩ tũikarĩte hau rĩ ngĩona pastor tũikarĩtie nake rĩu gĩthogithi kĩrĩa na nĩ mangeithĩra nĩ mũru gĩthogithi kĩrĩa kĩbura na maĩ rĩu ngĩũria ngai oi baba witũ nĩ ũndũ ndegwa ndĩna thĩna kwĩna ũngĩ na thĩna kũngĩra rĩu andũ matimenyaga ũgatiga gũthekerera thĩna waku Hey, ũgationa mwĩhĩre reke gũgũkĩra ngwĩre wanjikũ ngĩrĩkia reke ngwĩre ũmũthĩ yes o mũndũ arĩ ihũa rĩake nĩguo we na rĩaku we na rĩaku rĩu gatirĩrĩ pastor aitũ nĩ mũrathime rĩu pastor aiganĩrĩre ndarĩ thĩna ũtirĩ mũtarĩ thĩna ũtirĩ mũtarĩ kĩ thĩna ngwĩre ũmũthĩ ũgĩũka rĩ harĩ ihũa ũhoire nĩguo wĩrire ngai ndũngĩhe ngari nĩguo kwanja mũno kũrĩ ũhoire magũrũ atĩ kũrĩ mũndũ reke twarie ma niĩ ndĩretia ngari tuge atĩrĩrĩ ũngĩarahoyagie magũrũ reke twarie ma ũmũthĩ yes kũrĩ mũndũ ũmũthĩ wĩ ngari-inĩ nĩguo ne jamu-inĩ exactly eki jamu-inĩ jamu-inĩ koguo jamu-inĩ rĩ ndangĩhota gũthiĩ ihenya ona ndege rĩ Yeah. arara ngai ndũngĩhe ndege na nithiaga na ndege ndiga ũthiaga jamu-inĩ thiĩ gũkũ gũtanyitanaga nĩguo nake ũngĩ rĩ ũyũ ngari-inĩ Yeah. harĩ ũngĩ wĩna kibikibi nĩ raurĩrwo nĩguo nake arauga atĩ kai ndũngĩhe gakari Onakorwo takarĩa ndĩikaraga ona mbura-inĩ. jamu-inĩ tondũ ndiraurĩrwo nĩguo harĩ ũngĩ wanjikũ kibikibi ĩrateng'era ihenya Yeah. harĩ ũngĩ rauga woi ngai na ngai waheire kamaithikiri ndũngĩya kibikibi ndeng'ere ũguo teng'era ngĩthonomia baithikiri ĩrahũthĩra thakame na kibikibi nĩ maguta na maithikiri rĩu ena maithikiri nake ũngĩ rauga atĩrĩ magũrũ arĩko ngaire kamaithikiri gau rĩ nĩ ndingĩhota gũthiĩ magũrũ mahandia kũigua kũnoga naigua nake ũngĩ rĩ wena magũrũ nake ũngĩ rauga atĩrĩ ngai ndũngĩhaire magũrũ ta mũndũ ũcio thiage naigua nake ũcio ũtarĩ magũrũ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ambulance ĩkahĩtũkĩra hau akauga ngai ucio rakera ambulance nĩ ĩrakaga ngai ondikaba ngai ũngĩandire kĩnjĩtakĩra handũ ha gũthiĩ ngakue imanginya ũrĩa nake ũcio ũrĩa ICU rĩ agĩkinya ICU rĩ agakora rĩndĩ kĩimba kĩrarutwo kĩmocarĩ akauga ngai ima akoria atĩrĩrĩ ngai ondikaba
watikaba njigwe ruo gukira andu hagukua nuko utimuta hoya wachiko ni kuga atiriri o level yothe ya muturire ina challenge yayo koguo ukihoya iraga Ngai ni wega ina ngatho kiria kinya kuhete akoda kuhete ngari ira Ngai ni wega wakoda kuhete mbeca ri utawira haha ona micro kunyitira kamera ri ira Ngai ni wega kwi mutari wira umuthi kwi mundu ratinde barabara komete na tikurega regire wira ndanona kawira kau koguo onabyo tumai ira Ngai ni wega ona waga cukari umiriria no gie na hinya no ukaumira ona wathecwo ona warika githeri no ukaumira uguo mundu iraga ati nyiri anga kinya ta haria pastor Moi akinyite ndigakorwo ndakoragwo na thina reke kwire riu nani ri na ndirahoya ungi wi haria nawe ororere ndirahoya undu kuguo reke itiregetiriri tuiganire ndu wa mwathani na Ngai ni eguturathima ni utuka maundu mega ndenda kuhoya mugiretha mugiria ndukahiri hawangi tukahujia ngongera mahujio mangi au twatika ni hagira muno kwa hu kwanja hau ni hagira ati maundu mothe maria Jehova augire mega ni mahingire na makigacira rumi hakwa kiria ndireka ri thutha wa iremithia wa minoga thutha wa guthinika kiria Ngai akwirire womiriria tarure katuga terere tatho mathini wa mukiambiriria tukwenda kuga kibetha 39 mutu akwe dareka rimwe thoma ngiriki na riri Yusufu ageikorokio agikinyo Misri nake Potifaru mo Misri umwe wa Firauni uria wehokeirwo wira wa nyumba yake na gatuwa munene wa thigari akuragira korokoro akimugura hari Aishumaeli acio mamuikurukitie kuo na riri Jehova ari na Yusufu na mo maundu maria ekaga ni magacagira very good wambere mundu mwana uyu ri aina kiroto na kuri kiroto ni kihuragwo aina ki kiroto kia tamuru kiroto kia ringo endio no Ngai ri yes ari hamwe nake endio ri andura mamwendirie ko ni na mamuni no Ngai mwana ni amwetereire kuri andu mendagio ugaikio thina-ini Ngai akwa gwetereire mwana uyu ni gwetoto ni Ngai endio agithie kwa patifo yani nyumba ya muthamaki ni kwa andu athie ruo-ini athira nyumba ya muthamaki koguo ndenda kuga atiriri riria andu makwendia na maguceria mauru ri niko kwambaria marakwambararia Ngai akwendete Ngai mwena waku ugiteri wake wiho mwana uyu ona ndarire thina ariaga indo cia muthamaki athire kuria cia muthamaki na muico wake atuikire prime minister koguo kiambithika thina urigie na wega andu no makwendie andu anyu no makwendie no Ngai amwe nawe ni ukarikia wega kaua Joseph ni karikia wega na Ngai agaturathima Kenya behoyo Jehova Ngai muthingu na Ngai mutugi na Ngai muiguatha ni ndoka mbere yaku Jehova muthamaki mwega we muthamaki mutura muoyo we kiambi na kirikiro we Oliver na Omega we wombire thi na iguru muthamaki mutura muoyo irima na mikuri ni wira moko maku ugikira njata na mweri ugikira thamaki cia mai-ini ugikira nyoni cia riera-ini Ngai ona indo cioneka na itonekaga ciothe ni wira moko maku ritwa ria kwirogocwo na ritwa ria kwirokumio Ngai nwagire kwambwe na gutugirio nitondo twamenya muthenya wa muthi ati Ngai nitutukagira mathina-ini na maruo-ini maingi tukaru tukanyururio tugathecwo na meigua ona tugahitukira maruo maingi no mane atiriri Ngai twina kigo giaku na tugamite nawe tondu ciano ciaku ni ciama Ngai ukira Joshua ati arugame na menye maundu maria erwo ni Musa arugame namo na muthenya umwe ni ugakinya na akinye kuria Ngai wamereire ni wega muthamaki mwega kwina andu Ngai umahete Ngai witu ukamahe cioneki ukamera na citakanua gaku ati Ngai ni ukamahingiria ndina Ngai ati ni ukamakinya kuria magireire na makinya Ngai ni magakena ona mahitukira mathina umani ati anza ni umahete ona kwagia formula ni ndito ona formula yako ina ruo Ngai wama na wa kihoto ni makagacira na ni ukamahe ugiteri thini wa muturira wao ritura kurogocwo ona rirokumio Ngai ni ndaiga ayothe maratwirwo na maratuthikiriria moko-ini maku Ngai guoko gwaku guotha korwo mahuti aria arwaru Ngai marohona aria Ngai marahitukira maundu maruo na mathina uro maruta mathina-ini macio kwina andu maikitio njera na matihititie Ngai uro maruta ko Ngai kwina andu matari gia kuria Ngai uro maririkana muthenya wa muthi kuri andu mari mathibitari Ngai mena ruo thini wa miri yao uro tuika wa kumahonia na kumeka maundu mega kuri andu marahurwo ni mahinya madu motuko na muthenya guoko gwaku guothe korwo mahutia Ngai matuike gukomboro na gwika maundu mega Ngai ni ndahoera family ciothe ni ndahoera mici yothe iro tuike ya kurathimwo na gwika wega ikurira andu akunjira Ngai ona twahitukira maruo na mathina-ini Ngai umani atiriri ni tukaumira na tukagacira na tugakinya haria Ngai utubangeire
wega waku muthamaki mwega ndagucokeria ngatho ndakwambararia na ndauga ati baba nĩnjũĩ na matikathie Ngai nĩ ũtũharĩrĩirie maũndũ mega na nĩ ũgũtũkinyia nĩ ũndũ wa gwaku gwatha wega-inĩ waku baba no wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia amen amen. Mwiroreri wa Kiheo TV uria tugwika ihinda-ini riri tugukorwo tugitikiria ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai gukorwo akihera mitambo-ini no ndugakiriganirwo ati turathie na mbere na kuoya ndumiriri ciaku iria wakorwo ugitutumira tugukorwo tugicithoma ciuria ciaku menya ati ni ikoragwo igikinyira ndungata ya Ngai koguo thie na mbere na kwaraniria na ithwe na nie njitagwo Wanjiko wa Mbogo na korwo muthikiriria thiini wa Mwangaza wa Neno FM ane wega ni ihinda riu twakorwo turi hamwe no guthie na mbere guthoma ndumiriri ciaku undu mwe na nyimbo iria unjitetie mwena wa 22913 ni ndumiriri guhe Facebook ni Mwangaza wa Neno FM ne gukorwo gicokereria ho ndagika-ini tari kunene tucemanie na ndungata ya Ngai muthiungita wa umothe kiumia giukite na ndukariganirwo ni undu wa app yake kiugo kia muoyo uguthio haria thimu-ini yaku haria uthie mwena wa Chrome wandike kiheotv.co.ke uthie haria mwena wa Chrome wandike kiheotv.co.ke na ni ukorwo kireherwo button ya install ukorwo kihihinya na nigetha ukorwo na app iyo ya kiugo kia muoyo thimu-ini yaku ukorwo kirumirira ndumiriri ciothe twanakorwo nacio thiini wa tabarira ino nginyagia hau twakinya Wanjiko wa Mbogo ne tugacemania kiumia giukite nie njitagwo Kanya Kanditu na nie njitagwo Wanjiko wa Mbogo. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kiheo TV na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda kuoya kanya ga gũkorwo ngĩoya ndũmĩrĩri ciaku iria ũthiĩte na mbere na gũtũma gũkũ gwa Kiheo TV Facebook oho mwena wa live streaming ya Kiheo TV tukĩrĩ live na mwena wa YouTube tukĩrĩ live na oho app-inĩ ya kiugo kia muoyo ĩno ũrakorwo ũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku ũkĩenda kwamũkĩra app ya kiugo kia muoyo ũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa hena app ya Chrome wandĩke kiheotv.co.ke haria he app ya Chrome wandike kiheotv.co.ke na ni ugukorwo ukiona button yandikitwo install uhihinye na wona wahihinya ni ugukorwo ukigwatira app yo ya kiugo kia muoyo na gitumi kia app ino ya kiugo kia muoyo ni riku mwiroreri wa Kiheo TV ni gukuhotithia gukorwo ugithie na mbere na kwamukira morutani mothe thiini wa tabarira ya kiugo kia muoyo waya gukorwo hihi ni wahitukirirwo ni program waiguire ni yekikire wona wa install app yo ya kiugo kia muoyo ni ugukorwo ukirorera mahunjio mothe maria makoretwo mwiroreri wa Kiheo TV na oho nguririkania atiriri uhoro wigie Kuza Award hena Kuza Award ni kihitahitano kinene muno makiria mwiroreri wa Kiheo TV na kihitahitano-ini gikiri we no ukorwo ugitutaithiriria gukorwo tukiyukia uhotani na njira ya gwika atia ugukorwo kioya thimu yaku uthie haria ha SMS wandike kiugo Kuza kana wandike ritwa Kuza na wandike na ndemwa nene utume kuri namba 15601 ndumiriri no ndirarihio onake na no uhote kuvote maita maingi o ta uria kwahoteka uria gwika ni riri wandika kiugo Kuza na wandike na ndemwa nene utume kuri 15601 na wona wandika ri wona watuma ndumiriri iyo ri hena ciuria ugukorwo ukiurio wona worio kiuria kihusikaine na FM wandike Mwangaza wa Neno FM worio kiuria gia TV andika Mwangaza TV kana Kiheo TV na uhotani waku mwiroreri wa Kiheo TV ona ithwe ni uhotani witu na koguo ihinda-ini riri ujitekerie tu ngoro ngingira thiini wa ndumiriri twina ndumiriri nyingi muno na Ngai wa muoyo murathima twina cia YouTube ngakiona ni nyingi muno andu mathiete na mbere na guturumirira Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu ma utugi ngona Sheri Duati uraiga wi thiini wa tabarira ya kiugo kia muoyo tugi telefoni Firis Bogo asanti sana Sheri Duati no gakiuga atiriri greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Mwai and the entire JWM pastoral team more grace and long life to, for your great zeal to serve God and spread his gospel. Thank you muno mundu gwitwo Sheri Duati. Henry Wainaina ugakiuga tunde sana ni urathimitwo. Eris Costa uraiga atiriri shalom daddy Mwai Kiheo TV muturire ti muhuthu no Jesu iguru ria mothe ni agutuhe hinya wa kumiriria ucio riga ni Eric wa Ujerumani asanti sana Eric wa Ujerumani asanti sana Mimo N ugakiuga tunde sana thank you muno Sheri Duati ugakiuga atiriri
tutikanende gwika mundu ungi oru wa gutuma acaye nigetha tugacire tondu no tukariha maithori macio. Iyo ni ndumiriri njega muno kuma kuri mundu gwitwo Sheri Ndwati. Purity Mogo ugakiuga atiriri urerorera wi diaspora na ni urathimitwo muno, thengio muno Purity Mogo. Ngakiona mundu ungi gwitwo Sheri Ndwati ugakiuga oh hallelujah brethren, the formula is ours but the answer is God. Thengio muno Sheri Ndwati ugakiuga anja tuheagwo ni Ngai no formula ukorwo ukiyethera. Thengio muno Octavia Mwangi ugakiuga tunde sana. Thengio muno Purity Mogo ugakiuga kutafuta formula ni lazima tugiginyane hapo, we ni ngumu lakini answer ya Mungu ikikuja ni tamu sana. Asanti sana Purity Mogo. Jedida Kafuro ugakiuga kahua ka Rose. Asanti sana Ruth Nduta ugakiuga woi Ngai arotuteithia muno kurumirira uria arenda. Asanti sana Jedida Kafura ugakiuga mwathani agocwo kanitha wa online. Amen amen. Ugakiuga atiriri nindirakenera morutani maya marungiriru muno. Thengio muno Jedida Kafura. Gakiuga atiriri please rudia vile tutaandika to vote. Reke njokere ringi uria gwika uhoro wigie ku vote. Ukuoya thimu yaku uthie haria ha kwandika ndumiriri, wandike ritwa Kuza na wandike na ndemwanene Kuza. Wandika ogwo utume kuri namba 15601. Ukwandika kiugo Kuza kana ritwa Kuza utume kuri 15601. Na wona watu mandumiriri mwiroreri wa Kiheo TV ni ugukorwo ukiamukira ciuria, na thini wa ciuria icio mwiroreri wa Kiheo TV ri ukorwo ugicokia ciuria ugukorwo kiurio na ungirora thini wa screen yaku kana session yaku ya Kiheo TV. Hau uguo thi ni ukuona uria ufati gukorwo gika kwandika ritwa Kuza utume kuri 15601. Ni thengio muno mutafariri wakwa Brian Muiruri. Asanti sana. Thengio muno Lawrence Washira ugakiuga tuned in we kure Nairobi good teachings. Asanti sana Sheri Ndwati ugakiuga guko Kiheo TV kwagirire my solid. Thengio muno Jedida Kafuro ugakiuga asanti kwa word of knowledge and encouragement daddy. Tunakuombea pia wewe, Mungu akulinde na akupe miaka mingi. Thengio muno Jedida Kafura ugakiuga nie de motoria thini wa mwathani. Asanti sana Sheri Ndwati ugakiuga andu a Ngai kwiyumireria na kugia na hinya thini wa mwathani hau niho hena ki. Thengio muno Jedida Kafura ugakiuga my history does not define my future. Thengio muno Jedida Kafura. Bridget Gena ugakiuga hau nima. Asanti sana Jedida Kafura gagikuonoro ringi ugakiuga atiriri keep the book of the law always on your lips, meditate it day and night so that you may be careful to do everything written in it, then you will be prosperous and successful. Ugakiuga ni Joshua 1:8. Thengio muno Jedida Kafura ugakiuga Ngai akoragwo hau githigithanio-ini. Asanti sana Ruth Nduta ugakiuga amen amen amen. Nake Jedida Kafura ugakiuga atiriri hau ti maheni. Asanti sana Betty Njoroge wekora mwena wa Githuroi ugakiuga good morning dad and the beautiful presenters. Asanti sana Betty Njoroge ugakiuga amen. Ugakiuga praise God dad. Thengio muno amundu gwitwo Betty Njoroge. Ngakiona mundu ungi gwitwo Ruth Nduta ugakiuga niguo Ngai ni thengio. Asanti sana Jedida Kafura ugakiuga ni ndarega kuguoyohio nie. Thengio muno Jedida Kafura. Sheri Ndwati ugakiuga kafaruo rwa kiambiriria gukira rwa muthia, riria ukuona maundu mothe magaceire ukamenya ti kwega. Thengio muno Sheri Ndwati ugakiuga when the deal is too good think twice. Asanti sana Betty Njoroge ugakiuga atiriri ategeke gya president niki. Thengio muno Sheri Ndwati ugakiuga riria wahetukira ruo na kumenwo Ngai ni akinyaga handu akamahoreria. Asanti sana. Thengio muno Jedida Kafura ugakiuga atiriri Ngai agotuhe irathimo citari cia maithori. Ni thengio muno Jedida Kafura. Ruth Nduta ugakiuga atiriri Ngai tuhe ugi wa kumenya uria urenda na ithui. Asanti sana Ruth Nduta ugaiga amen amen. Sheri Ndwati ugakiuga glory hallelujah to Jehovah. No ririkane ati thiete na mbere na guthoma ndumiriri iria cie thiini wa YouTube ya Kiheo TV. Asanti sana na oho menya atiriri we na kanya ga gukorwo ukiandika ndumiriri yaku app-ini ya kiugo kia muoyo. No comment, no utume ndumiriri oro yothe warike ku install app ino ya kiugo kia muoyo. Na ku install ureka atia
Urathie thini wa app ya Chrome ukaandika kiheo.tv.co.ke na ni kuona button yandikitwo install na wona wandika ko install app yo ni ukukorwo kigia nayo thini wa thimu yaku na urathi na mbere na kwirorera tafarira no teno no uratuona live hau ri ni ukorwo ukiandika comment yaku na nituko tukimiamukira ngithii na mbere na guthoma cia mwena wa YouTube ngakiona Jedida Kafuro gakiuga thengio ni kiugo kimuoyo Beti Njoroge gakiuga ni Ngai ni ekaga asanti sana Sheridu ati gakiuga atiriri Dadi Ngai akurathime ni guturithia na kiugo kiega na gutuhe motaro na morutani mega thengio muno mundu gwitwo Sheridu ati na ihinda riri ndenda gukorwo ngingira thini wa Facebook ya Kiheo TV tukiri na cia live mwena wa Facebook ya Kiheo TV Ugo thie na mbere na kwandika kiuria giaku thie na mbere na kwandika comment yaku kurumirira morutani ma muthenya wa umuthi Beti Kasarani ugakiuga Firis Bogo geithia my spiritual dad Bishop Edward Mwai sana asanti sana Beti Kasarani no ugakiuga ni urathimetwo uraiga atiriri I know today God is doing a new thing in my life through his servant asanti sana no ugakiuga atiriri wathina ni warogirwo watonga urahoya ngoma uwi wega ni atia riu thengio muno wega ni kugia na hinya na kumireria thini wa mwathani thengio muno Beti Kasarani wakiuga atiriri if you don't have a call you will get tired thengio muno no gakiuga ni makaba guthikiriria mbere ya gutua cira wakiuga wow wisdom daddy thengio muno mundu gwitwo Beti Kasarani gakiona mundu gwitwo Zack Mwai wakiuga tuned in live na ni urathimetwo muno Sheridu ati wakiuga greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Mwai and the entire JWM pastoral team wakiuga more grace asanti sana Sheridu ati Akiona mundu gwitwo Kezia Wanjiru ugakiuga amen amen akiona Faith Mwangi ugakiuga amen Kabebs Mary ugakiuga amen amen na ni urathimetwo asanti sana Kate Mwangi ugakiuga hallelujah thank you so much Beti Kasarani ukaiga atiriri yes mwito sio kujifanya asanti sana Shiroka wa Kaido ugakiuga hello girls looking dope thank you so much Zack Mwai ugakiuga ndani ya tafarira ya kiugo kia moyo thengio muno Zack Mwai Benjamin Kimani ugakiuga wow neno la nguvu na la baraka neno nzuri sana God bless a bishop sana na unasema unatutazama ukiwa upande wa Nanyuki thengio muno Benjamin Kimani awe Korea Nanyuki thank you so much Kabeb Zemeri ugakiuga amen thank you so much Kezia Kimani ugakiuga good morning well represented asanti sana Sheridu ati ugakiuga powerful word and teaching all glory to Jehovah thank you so much Sheridu ati Benjamin Kimani ugakiuga we mwana wa Nanyuki uratwirorera live thengio muno no gakiuga blessed day wow good thengio muno Sheridu ati ugakiuga truest daddy doctors and teachers are heavenly sent ati madagitari na arimu makoragwo matumitwo kuma kuri Ngai thengio muno Joyce Mwangi ugakiuga amen powerful words by my daddy thank you so much Sheridu ati ugakiuga whatever you sow you reap thengio muno Shiroka wa Kaido ugakiuga God is the true answer asanti sana Joseph Geshigo ugakiuga turirikane Ngai no ugakiuga amen God bless you my spiritual daddy thengio muno Joseph Geshigo asanti sana Sheridu ati ugakiuga woiru ne moru na ne beo njuru ya saitani urotoma na urohuruka thini wa ritwa ria Jesu iyo ni ndumiriri ya Sheridu ati asanti sana Trizex Msupa ugakiuga powerful teaching thengio muno Mikaluta ugakiuga praise God a bishop for wonderful word God bless you asanti sana Kezia Kimani ugakiuga hallelujah hallelujah asanti sana Sheridu ati ugakiuga andu a Ngai tugie ina hinya thini wa mwathani na tumiririe muno na ni hari mundu woria twathoma mafuku mariku na ngakihoka mutafariri wakwa Brian ndio kana ni ugukorwo ugimekira hau ugo twathoma thini wa ibuku ria Joshua 1 muhari wa 6 o nginya wa 9 oho twathoma thini wa Joshua 21 muhari wa 43 no ngirora thini wa screen yaku miroreri wa Kiheo TV ni ugukorwo kiona morutani mau kana mafuku mau twakorwo tugithoma ni thengio muno Shiroka wa Kaido ugakiuga say hi to daddy asanti sana wakiuga najipatia nguvu katika jina la Yesu asanti sana Sheridu ati ugakiuga glory to Jehovah asanti sana Teresia wa maisha ugakiuga amen
Sheridwati ugakiuga oh hallelujah brethren, be strong and of good courage in the Lord. Asante sana. Shiroka wa Kaido gaikuwa noro regi ugakiuga watching. Asante sana. Trizex Msupa ugakiuga hallelujah, gakiuga amen. Asante sana. Ugakiuga tuko pamoja sana na ni urathimetwo muno. Thank you muno Trizex Msupa. Shiroka wa Kaido gakiuga powerful teaching. Thank you muno Shiroka wa Kaido. Agakiona Keremi Barnabas ugakiuga amen. Betty Kasarani ugakiuga nema negwacenjirie. Asante sana. Sheridwati ugakiuga mundu wothe ni arithu no makiria mathu ciothe Ngai kiria ambiriirie ni agitagira. Amen amen. Sheridwati ani undu wa ndumiriri yaku. Beth Mwatha ekura mwena wa bypass wakiuga tiunde sana. Thank you muno Beth Mwatha. Sheridwati ugakiuga wikuo proper. Benjamin Kimani ugakiuga woi Mungu saidia. Asante sana Benjamin Kimani. Naomi Kamande ugakiuga hii neno ni tamu sana na ni neno la baraka. Asante sana. Betty Kasarani ugakiuga that was power. Asante sana. Purity Shiro ugakiuga tuko pamoja sana. Sheridwati ugakiuga reuma ginya gutonga no thina ukerwo niwe uranina andu anyu tuiguire tha Mwathani. Thank you muno Sheridwati. Zipora Mathenge ugakiuga that's true. Asante sana. Betty Kasarani ugakiuga yes mwenye haja vote please do. We urenda gukorwo ukinyitanira na ithwe gukorwo ukihitahitano-ini giki gia Kuza Award no ukorwo ugituvotera uvotire Mwangaza wa Neno FM uvotire Mwangaza TV Rodume na Kiheo TV. Urio gweka guthie thimu-ini yaku wandike ndumiri kana wandike ritwa Kuza, wandike ritwa Kuza na wandike na ndemwa nene. Ungirora thiini wa screen yaku ni ugukorwo ukiona urio ubatie gukorwo ukirumirira makinya macio no ririkane uhotani waku ona ithwe ni uhotani witu. Betty Kasarani ugakiuga yes mwenye haja vote please do so. Asante sana. Zipora Mathenge ugakiuga woi touching. Naomi Kamande ugakiuga niguo pastor. Shiroka wa Kaido ugakiuga jipe nguvu. Betty Kasarani ugakiuga Mungu mundu ahuna neacenjagia. Oh thank you muno mundu wito Betty Kasarani ugakiuga wow the answer is with God. Thank you muno Naomi Kamande ugakiuga jipe nguvu katika Bwana. Samiwa Mirera na Ivasha ugakiuga ni urathimwo muno na tuko pamoja sana. Purity Mugo ugakiuga tuko pamoja sana. Thank you muno my sister. Nancy Bushi ugakiuga leo nimechelewa woye ugakiuga tiriri no hau akorerera ri ni warathimwo Nancy Bushi. Asante sana. Pastor K Muiruri ugakiuga haleluya ni tukwihe hinya thiini wa Mwathani. Thank you muno Pastor K Muiruri. Kezia Wanjiru ugakiuga watching from Tafom Kitengera. Asante sana Kezia Wanjiru. Sheridwati ugakiuga oh hallelujah brethren, the formula is ours but the answer is God's. Asante sana. Sheridwati ugakiuga tell a friend to tell a friend. Kiugo kia moyo is streaming live. Thank you muno. Shiroka wa Kaido ugakiuga twathoma thiini wa Joshua 1:6. Ni thank you muno ni undu wa kwandika ndumiririo. Naomi Kamande ugakiuga dadi umeongea ukweli kabisa. Thank you so much. Trizex Msupo ugakiuga woye. Betty Kasarani ugakiuga siri ndio hiyo kugia na hinya uria tumete thutha ni munene. Siri ndio hiyo kugia na hinya uria tumete thutha ni munene. Iyo ni ndumiriri ya kuma kwi mundu gwitwo Betty Kasarani. Anifa Favor ugakiuga blessed na kiugo kia moyo from Nakuru. Thank you muno my sister Anifa Favor. Thank you so much. Betty Kasarani ugakiuga nima aria maciaranirwo me woiru woye. Sheridwati ugakiuga tita guku Kiheo TV kumagwo Mikaluta ugakiuga tiunde wekore na Ikuru. Asante sana. Suzy Mhesh ugakiuga geithikai na mugeithirie my dad Bishop Edward Moi na niko Mombasa County. Asante sana Suzy Mhesh. Thank you muno. Sheridwati ugakiuga withiini wa tafarira ya kiugo kia moyo na ni urathimetwo. Betty Kasarani gagikuonoro ringi ugakiuga atiriri nima ona weka wega no uria nekwo ndi muira oye. Betty Kasarani ndakiona ndumiriri yaku. Kezia Kimani ugakiuga salimia my spiritual father. Asante sana. Sheridwati ugakiuga atiriri woi matuiguire tha Mwathani. Shiroka wa Kaido ugagikira emoji cia utheka ugete dadi wewe ni comedy. Asante sana. Betty Kasarani ugakiuga yes tutige urimu. Asante sana. Betty Kasarani ugakiuga fair faith witekio. Asante sana. Gakia Shiro wa Kaido kia formula is mine. Asante sana. Betty Kasarani ugakiuga kafagotoga ona wokirirwo. Thank you muno. Betty Kasarani hokaiga kiugo kiagirire kwagira. Thank you muno.
Aha, Shiro kawa kaido ugakiuga ni urathimetwo muno thengio muno. Betty Kasarani ugakiuga kai guthiaga atiama thengio muno mundu gwitoka Betty Kasarani. Shiro wa kawa kaido ugakiuga tumerudi, asanti sana. Sheridwati ugakiuga gucemania na gukirirwo nethu no nginya no kugia na hinya thiini wa mwathani nikuo kwega, asanti sana. Teresia wa maisha ugakiuga kiugo kia muoyo ni urathimetwo muno thengio muno. Betty Kasarani ugakiuga haleluya, tukuwe mutharafa, asanti sana. Zipora Mathenge ugakiuga kugia na hinya thiini wa mwathani akiona mundu gwitwo Masenderito ugakiuga ni kugiginyana thengio muno. Sheridwati ugakiuga o mundu ni ari guoya wake, thengio muno. Ugakiuga answer ni njega no nginya ikorwo na formula ona answer yagira, thengio muno. Akiona mundu gwitwo Suzy Mhesh ugakiuga amen amen. Benjamin Kimani ugakiuga noma sana, hiyo point kubwa sana, thengio muno. Shiroka wa Kaido ugakiuga haha Firis Bogo ni urathimetwo muno, thengio muno. Shiroka wa Kaido. Purity Mogo ugakiuga hapa kwa kugiginyana inahitaji aki neema, dadiju ni kugumu haki. Purity Mogo, aha, asanti sana ni undu wa ndumiriri yaku. Gakiona mundu gwitwo Kabebs Mary ugakiuga tuigwire tha mwathani. Akiona mundu ungi ugwitwa Kezia Kimani ugakiuga kaba mwena wa Ngai. Zipora Mathenge ugakiuga salimia dadi Bishop Edward Moi, asanti. Kabebs Mary aha ugakiuga ni kuhura weru madadi tondu matikwega, asanti sana. Betty Kasarani ugakiuga Ngai ni aragia na ni aiguaga, asanti sana. Kezia Kimani ukaiga Ngai ndahoya unjeruhirie hinya, thengio muno. Betty Kasarani ugakiuga we andu maingirira Aya sawa. Gakiona mundu ungi uraiga Kezia Kimani ugakiuga atiriri ndahoya kuiganira na kiria kinini ndi nakio, asanti sana. Gakiona mundu gwitwo Robin Wabui ugakiuga good morning, gakiuga good morning to you. Gakiona mundu ungi gwitwo Pastor Peter Gasha ugakiuga we tauni-ini ya Nyeri kana kaunti-ini ya Nyeri tunde sana, thengio muno Pastor Peter Gasha, asanti sana. Purity Mogo ugakiuga watching live and listening to powerful word of God from my spiritual daddy Bishop Edward Moi. Ni thengio muno rakiuga atiriri Purity Mogo, mafundisho ni tamu dadi, unatuelimisha sana na unatubariki, thengio muno Purity Mogo. Betty Kasarani ugakiuga turirikane Jesu, aha, asanti sana. Sheridwati ugakiuga more blessing Kiheo TV, Mwangaza TV and Mwangaza wa Neno FM for great zeal to serve God and spread his gospel, thengio muno Sheridwati. Betty Kasarani ugakiuga twi hamwe muno. Shiroka wa Kaido ugakiuga vote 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 vote. Ino ngirora thiini wa screen yaku ni uhetwo mwerekera wa uria ugukorwo ugika nigetha gukorwo gicagura ceceni ya Kiheo TV, Mwangaza TV orondo mwena Mwangaza wa Neno FM. Uririkane ati hotani waku ni witu, na ohori uririkane ati hena app ya kiugo kia muoyo, ndukanetikire gukorwo ukihutukirirwo ni morutani ona mamwe twanakorwo namo. Undu uria gwika ni undu muhuthu muno. Thiini wa thimu yaku, thiini wa app ya Chrome wandike kiheotv.co.ke. uthie thiini wa thimu yaku, app ni ya Chrome wandike kiheotv.co.ke, ni ukureherwo button ya install, uhihinye na wona wahihinya wona app yo yaingira thimu-ini yaku, wina kanya nginya ga kwandika comment yaku, wina kanya ga gukorwo ukiandika undu wothe ukwenda utukinyire, kiuria o giothe ungikorwo nakio ya kuhakikishira ati waingira thiini wa app iyo ona ho ni ugukorwo ugitwamukira, asanti sana. Shiroka wa Kaido ugakiuga wi mitambo-ini na ni urathimetwo muno, asanti sana. No ugakiuga Akisam parents no gakirira hau, thengio muno. Betty Kasarani ugakiuga wow, great teachings my daddy, asanti. Naomi Kamande ugakiuga oh hallelujah, thank you so much. Regina Thuo ugakiuga watching, asanti sana. Shogo Favor Dethi ugakiuga watching, thengio muno. Shiroka wa Kaido ugakiuga I just need one word from Jehovah, thengio muno Shiroka wa Kaido. Nancy Bushi ugakiuga vote vote vote. Betty Kasarani ugakiuga vote vote vote, asanti sana. Naomi Kamande ugakiuga vote vote vote, thengio muno. No ngirora thiini wa screen yaku ni ukuona ura mwerekera uria ufatie kurumirira niguo ukorwo ugiikia kura. Zipora Mathenge ugakiuga uraturumirira withi kana uratwirorera, thengio muno Zipora Mathenge. Betty Kasarani ugakiuga wathi urihagirwo thi, asanti sana. Trizex Msupa ugakiuga oh yes. Purity Mugo ugakiuga following live, asanti sana.
Beti Kasarani ugakiuga wendo kwenderio guoya thengio muno Shiroka wa Kaido ugakiuga vumilia asante sana. Beti Kasarani ugakiuga Firisbogo hii ni yetu tunachukua asante sana. Robin Wabu ugakiuga we mitambo-ini asante sana. Sheridwati ugakiuga ni madadi ona weka ando wega no nginya magakwaria. Mwiroreri wa Kiheo TV thiete na mbere na kurora ndumiriri ciaku irio thiete na mbere na gutuma ririkana ati no ukorwo ugituma thiini wa Facebook ya Kiheo TV, thiini wa live streaming ya Kiheo TV, thiini wa app ya Kiugo Kia Muoyo na ohore thiini wa YouTube ya Kiheo TV. Na ngakena mundu ngi gwitwo Charo wa Nyaribo ugakiuga ndikuo muno thiete na mbere na guthoma ici cia mwena wa live streaming ya Kiheo TV. Charo wa Nyaribo ugakiuga ndikuo muno thengio muno. Joyce Mwangi ugakiuga I'm blessed by that message of God. God bless you daddy asante sana. Kate Blessing ugakiuga word was powerful daddy abarikiwe sana mmetubariki. Nogakiuga atiriri mwarathimo mwe hamwe na yo mam kuria Githunguri Kiambu nogakiuga ati yo mam Mary Jabi na yo girl Sharin magie na weekend ya kirathimo asante sana. Anifa Favor ugakiuga blessed na Kiugo Kia Muoyo wikuria na Ikuru thank you so much Anifa Favor. Pastor Peter Gashoga kiuga wikuria tauni-ini ya Nyeri ni urathimitwo asante sana. Faith Mwangi ugakiuga amen amen. Joseph Geshigu ugakiuga turirikane Ngai gakiona mundu ngi Teresia wa Maish ugakiuga turai muno ona inywe muri arathime amen amen. Teresia wa Maish ugakiuga ni ndarathimika muno ni Kiugo Kiu Kia Muoyo asante sana. Kabebs Mary ugakiuga tuigwire tha mwathani. Beti Kasarani ugakiuga that was powerful asante sana. Githie na mbere na gakiona Kezia Wanjiru ugakiuga ni urathimitwo. Mika Luta ugakiuga praise God Bishop for wonderful word may God bless you asante sana. Na ngirora thiini wa post ya Kiheo TV gakiona ona kuo ndumiriri ni nyingi muno. Purity Mugo ugakiuga good morning Firisbogo tunde sana. Gakiona mundu ngi ugwitwo Nancy ugakiuga wi mitambo-ini na ni urathimitwo. Mwangi wa Injini ugakiuga wi mitambo-ini. Catherine wa Njuguna ugakiuga wi mitambo-ini. Rose Wanjiko ugakiuga tuko pamoja sana. Pastor Timothy Gashao ugakiuga wi mitambo-ini muno na ni urathimitwo. Jacqueline Jerry ugakiuga ndani sana huku utawala asante sana. Thengio muno Jacqueline Jerry ugakiuga amen amen. Ugakiuga atiriri woi Ngai ni mwega thengio muno. Nwakiuga woi daddy Ngai akurathime muno asante sana. Dorcas Mash ugakiuga Thika Makongeni well represented asante sana. Martin Ngaro ugakiuga ihinda-ini riri wi Thika no ni uratuthikiria ni urathimitwo thank you so much. Na ugakiuga atiriri urenda murathimo hamwe na Ryan orodume na Brian asante sana Martin Ngaro thank you so much. Gakiona mundu gwitwo Tabi Worms have Nziba ugakiuga amen amen. Sheri Dwati ugakiuga greetings to my spiritual daddy thank you so much. Lea Kamwa ugakiuga Sorio Village present sana. Ann Waithero ugakiuga amen amen. Pastor Bwera Erija Mwangi ugakiuga Karaga Thakina God twi hamwe muno thank you so much. Sheri Dwati ugakiuga we thiini wa tabarira ya Kiugo Kia Muoyo asante sana. Jerry wa Kariko ugakiuga we Nyandara or Karau well represented and warathimwo. Victor Bro ugakiuga amen God bless you asante sana. Salome Nganga ugakiuga wi mitambo-ini no ratwirorera wikure mwena wa Gatundu na ni warathimwo muno thank you so much Salome Nganga asante sana. Charity wa Kaigu ugakiuga amen amen. Joyce Mwangi ugakiuga hallelujah. Paris Maina ugakiuga I'm really blessed from Limuru asante sana. Kama Msenangu ugakiuga tuko pamoja sana. Kagera Muiri ya Kia Mwangi Division Gatundu South Kiambu thengio muno kama Msenangu. Dorcas Macho ugakiuga tuko pamoja sana. Grace Gishohe ugakiuga twi hamwe muno thengio muno. And Joseph ugakiuga amen tuko pamoja sana wikure mwena wa Mathare North thengio muno. Samuel Maina Mataiga ugakiuga we mwena wa Outer Ring Road present tu sana thank you. Please Kirori Simon asante sana. Samuel Maina Mataiga gagikuonoro ringi. Mary Mera uraiga we 44 we thiini muno asante. Esther Dhathi Rasta Garo ugakiuga tuko pamoja sana. Sheri Dwati ugakiuga twi hamwe muno asante. Helen Nyakenda Jogono ugakiuga twi hamwe muno thank you. And Mimo ugakiuga present. Jane Rose Kanyi ugakiuga we thiini muno asante na ugakiuga thanks daddy for your powerful words. Gomereria ginya Ngai ahotanire thengio muno Jane Rose Kanyi ni gukiuga atiriri ukumereria ginya Ngai akuhotanire thengio muno Jane Rose Kanyi. Helen Nyakenda Jogono ugakiuga uratwirorera we Githima Munyo asante sana. Grace Gishohi ugakiuga good morning tunde we kuria mwena wa Moro asante sana. Jane Rose Kanyi ugakiuga atiriri amen ciugo njega cia
kumereria andu riria ari mundu riria aragerera maundu-ini maritu ni thengio muno. Sherido tugakiuga atiriri woiru ni moru na ni mbeu njuru ya saitani irotoma thiini wa ritwa ria Jesu. Grace Gicoyo gakiuga ni tugutoria thiini wa ritwa ria Jesu. Teresia wa Maisho gakiuga Wanjiku geithikai na Bishop akinya geithika muno ni mataro make thengio muno Sherido ati ni Teresia wa Maisho gakiuga Ndidia Soja gakiuga we mitambo-ini thengio muno Nicodemus Kimathi gakiuga Amitungu asanti sana present tu sana thengio muno ni Moitaime gakiuga present sana. Liz Jones gakiuga present sana. Gatagati ka ndumiriri nyingi muno muthiete na mbere na gututumira. Ngai wa muoyo aromurathima na aromwika maundu ma utugi uria gwika no gukuririkania tu ate no ukorwo ugitaithiriria Mwangaza wa Neno FM, Mwangaza TV rodumwe na Kiheo TV ugukorwo ikiingira kana ikihotana thiini wa kihitahitano gia Kuza Award. Ugirora thiini wa screen yaku ni ukuona uria ubatie gukorwo ugikana nigetha ukorwo ukiikiria kura Mwangaza wa Neno FM, Mwangaza TV rodumwe na Kiheo TV ukwandika kiugo Kuza utume kuri 15601 na wona wandikari hari na ciuria ugukorwo kiurio mwiroreri wa Kiheo TV thio gicokagia ciuria icio. Worio kiuria kia radio andika Mwangaza wa Neno FM, worio kiuria gia TV andika Kiheo TV ona kana Mwangaza TV. Uhotani waku mwiroreri wa Kiheo TV ona ithue ni uhotani witu. Na ohoguririkania atiriri no ukorwo ukiamukira app ya kiugo kia muoyo. App ino iraguteithiriria naki? App ino iraguteithiriria ukorwo ati no ukorwo hine wahitukirirwo ni program twekire na no wende ukorwo kimemenya makiria. Oho ni urenda ukorwo we updated niki turaugire hindi wengi niki tukauga hindi wengi no wina app ino ya kiugo kia muoyo hatiri undu gukuhitukirira ono mwe uria gwikari ukuoya thimu yaku uthie haria ha app ya Chrome wandike kiheotv.co.ke ni ukuona button yandikitwo install o install uhihinye na wahihinya ri app yo ni kuingira thimu-ini yaku na wona ingira thimu-ini yaku to kwirorera tu wina kanya ga kwandika ndumiriri yaku. Wona wandika ndumiriri yaku hau ni tuko tukimiamukira na gakiona ni gukinyia muthia riu miroreri wa Kiheo TV nyambe njokie ngatho ni undu wa ari othe manyita itemi ni undu wa gukinyaniria tafarira no miroreri wa Kiheo TV. Tungiuma haha turiika tutingiahota gukinya ndungiahota gugituona na kwamukira mahunjio maya. Koguo ri ndina director witagwo John T. Thengio muno my director John T kana John Dirangu, asanti sana. Ndina muhaririria wa tafarira ino niwe Brian Muiruri, asanti sana. Ndina muhuri bisha witagwo Gashara, asanti sana. Ngai wa muoyo murathime ni undu wa kwirutira na gukinyaniria tafarira ino. Mwiroreri wa Kiheo TV o nginya Jumamothi ino ingi ukite ndakwendithirira thimo cia Ngai. Nie njitagwo Wanjiku wa Mbogo.